Ino wa thoko ya ngurubani kuria turacemania no njoria matiganite magitutariria uria marendia indo ciao. Uyu ni mwendia wa itunguru o vamwe na indo itiganite. Wa kinyua nyamendagia mithemba ya matunda itunguru turendia kilo mana ciringi 100. Matunda tukendia mana ciringi 50 ma passion, ria thakame tukendia mana 50, makondovia tukendia 140, tunda ria sukari tukendia mathatu 50, kondovia ni ciringi 40. Tunguru turendia nega na kilo. Ino tuirutaga miru imwe ikauma mwene ya karatina, imwe mwene ya gicuguta makondovia. Nakio ni mwendia wa meru o vamwe na igwa. Gitagwa Teresia Micere, ndendia meru ngurubani na ndirendia na kibao na kigwa 10. Igwa nduta mugunda. Inoro FM ndonyo-ini citu kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Noguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu. Ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Advanta Seeds Africa tukureheire mbegu igiri cia mbembe cia ADV 2308W ino ithondeketwo gukura kundu kumu, nayo ADV 2309W ikuraga kundu kwina mbura nyingi tukaihura thani ya ngima metha-ini. Mbegu cia mbembe cia Advanta nicio kihonia gia kunina ng'aragu. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana tuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Showa Round 1 Topical Tuesday. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Showa kinya gikuyu mwirianĩirie gĩtĩkĩtio kaigua nĩ maiga polisi akĩama nĩcinengera thuri kamati mwĩkamũkĩria makũya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo. Polisi yake agathiru yakone ciathirire polisi akĩama nĩcinengera thuri kamati mwĩkamũkĩria makũya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo. Na athuri arikaria ndege nĩmendo magacokia rũrĩra mĩtapĩro polisi akĩama nĩcinengera thuri kamati mwĩkamũkĩria makũya kanitha Ngai uge ũnĩire no muma wa kĩrore ndũkaigwo kuo. Yo que hay que gasoa cabaria mumi, mweke muguru ria
maroi maithire matume mathayo manyianyie gwitu aritokaga nyambainĩ tũtũkia polisi kĩama nĩcinengera thuri kamati moi kamũkĩria makoya kanitha wa Ngai uge ũndeire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigũkwo Kemani waturako tuja Kenyatta wa Muigai agĩtwara rũndwa oira kũrĩa ithuĩ tũkĩatharĩ anake aitũ matige gwĩtwo marĩtwa kana itĩkarĩkaga mwamũkĩri polisi kĩama nĩcinengera thuri kamati moi kamũkĩria makoya kanitha wa Ngai uge ũndeire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigũkwo Kamũkĩria makoya kanitha wa Ngai uge ũndeire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigũkwo Kĩhara motui atumia aitũ nĩ magũrwo na rũru thakame yaciarwo magĩe moiki kĩrathimo kiumage gatũrũme-inĩ karĩa mũhĩrĩga wao karũma kĩama nĩcinengera thuri kamati moi kamũkĩria makoya kanitha wa Ngai uge ũndeire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigũkwo kanitha rĩa kũnyita ndũmĩrĩri ĩno ũmĩtamie rũrĩrĩ-inĩ na kinyi ndũkaigua na nginya nĩ njara citũ Ngai wa Gĩkũyũ nĩakawamũra polisi kĩama nĩcinengera thuri kamati moi kamũkĩria makoya kanitha wa Ngai uge ũndeire cokio na muma wa kĩrore ndũkaigũkwo Seya Etago John D A Living Sweet Sounds Arũrĩtagwo polisi kĩama Aithĩ tũrauga Seya Arũmba rwakinya dakika 34 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, karibu sana atashua tu hamwe tariki 7 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. How you doing? 2299 Inoro KE tugona iri mu official na mudogo toka rwimbo negatagataga kure gutukinyira tuigue wega muno tukiaraniria atugicwacwaga atulio hamwe. Karibu sana. Ni jitagwo Njuguna wa Wairimu. Jitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Halo. Wanyua kine. Wanyua kine. Ni woka. Demo kinyu bururi uyu. Wambiriria na Karwimbo kega. Kwanyu kwero ata. Itere koro. Akari. Karwimbo gakari. Ona no nyuma ngurie ndeto ciako. Ni tondu ni karoiga atiriri. Ati hiti iria ikaria tombo wa Ndemethio ni kamukira iruga ria Ngai. Context ya rwimbo ruru ri iraheana uhoro wa matuko mari andu mateagwo. Ni matuko macio andu mateagwo na mariagwo ni hiti. Gutiakoragwo mathiko. Nyumba ciakoragwo iri cia ndoro na cia nyeki. Woneka ni uhotirwo ri mundu aigagwo haha thutha nyumba igaturwo muhunguru. Mundu ndageragerio thome. Kagererio muhunguru ucio. Ndaumagira muromo. Mundu ndaumagira muromo. Muhunguru. Niwe ucio. Nacio hiti haha ri. Ato WhatsApp group. Muikaiganio. Kujeni. Tukule tobo. Hapana. Hiti cia tu agujatiri. Sikiana atiriri. Kujeni na madem. Nimepima nyama.
Kujeni na Waje wamenya ni fisi. Sisi kama fisi tunajijua. Bwana. Sherehe hushikishwa na mayeng. Kujeni na yengs. Ndiore. Itimwe isigetana. Igagitana. Oneho. Iyo kwa igagushughurikira. Nothing much was done. Na kyo wamumia ni athiaga agethamba gikuo. Gikuo ni githambagwo. Gwithamba gikuo toka biũ. Gikuo gie ona umuthi ni wagiririe gwithamba gikuo. Ungihutania na mwiri ri ni wega withambe na maĩ maratherera. Ungihutia mwiri ungihutania ungikona wahutania na igongona rigie mwiri kana ni postmortem kana niki ni wega gwithamba na maĩ maratherera if possible, unless hihi ucio niguo wira waku ungikocio mundu ukirutaga wira thini wa mogri thini wa mochari ndakiri na gwithamba acha ndarabatara gutinda gwithamba kana mundu gwitwa Johansen Oduor uria wa kiria wa pathologist riu mahinda make ma o muthenya arutaga wira wake riguo gomaneri ni akuruhanite na ki ni akuruhanite na miri ona kanda cia hasi ekadegi ya hasi ya hau kwambira itagwo gisia leo riri atiriri ndiamikinyiria haria gitaru ina hasi ndio ni hasi ona tojega gutwarana nayo ino ni hasi nawe ni bio neno ni turera ndukanende ati iria ri haria mbere ri iria ri thutha ni hasi iria ri ha mbere ni turera na mutwala ndi na borithi igongona riu riothe rikurutirwo hau na ririke ndukanende muno. That is true. Riu igongona ri after igongona ria mathiko ri mundu ni agirire gwithamba gikuo gikuo tene githamba gwatiriri ona mwarikia mathiko na ithu akorino ni tutuirio horo cio by the way ithu no twithambaga gikuo ona wathii ruwi ri uthii ruwi handu mai maratherera withambe moko then thabuni ucio ukautiga o ihiga iguru kiria wethamba nakio gagitiga hau ihiga iguru nigetha mundu ungi oka ri ni akumenya hau ni ha gwithambitwo gikuo hena mundu ratwiraga atiriri itoikana ithomo iria rondege nyuku kana niguo kuri ati in actual sense mundu andu aria marethamba gikuo ri tuge ni muthuri mutumia kwiriirwo ni muthuri wake ri ni menjaga turu in some communities gwicirio na guku gikuyu-ini ni kwari kwenjwo turu to ni ndirikanaga mami akirehera my brother thina ndagacoke kwenjwo uguo tini arenjwo turu muno tondu enda enjagwo Jordan mami akimwira atigagio gacuiri kanini tondu enjagwo na akahurwo smoother mami akimwira ti wega atigage kuhana mundu mukwire. It is true. It is actually mundu cio ratwiraga ri dina muerera no rito. However ndiga atiriri if it is anything to go by then twita andu ri ni twendo to review mienjere itu because riu ndagikiano andu menjagwo mutwe turo magatigia nderu iri tanjira ya kuonania miago na matuko maya uguo while really ne mwenjere wa musakayo nona tundu tungi wonaga njugu na rimwe twekagwo ni maithe maitu ni twari na meaning hario no twage meaning hari ithui you get totaru ugira mundu agethambe okay na tikurega ugira mundu agethambe ruwi na mathiko mau marangatari nona mundu ucio ni aguthi kundu kuraihu muno kuraihu muno so riu ni guthiaga na tikuregeria atikirira kana unduire ukaigwa atiri we bata withambe na mai maratherera mutine thambira karaini muri andu aingi ni mai muoka mwaitiririo na mo magitherera ugakiona rimwe ri andu acio no magikirio uria gukwagirire onehu tariu ri na athuri matiga kimene no kiuria ndiroria ni undu wa athuri ya mari ndiroria ni undu wa maithe maitu aria mabangaga ihii karia ngingo tuiritu tukaria higo atimia makaria higo tuiritu anga tukaheo gutu we ukiona ri na muthuri ri ni muonere waku na athuri matiga gitumene turio itheru-ini we igana maithe maitu ri kone jirafu irutagwo igongona ri nona ata maithe maitu mangitikirie ihii ria ngingo
Ni ulia inene. Ezo ni that take up to a third. Ya mwiri mugima wayo. Negezi jekia mwari ithatu kia mwiri wothe. Ingo ika. Ongerirwo. Ambere. Ominye ni maithe maitu. Ambere ngingo. Elio ni athuri aya. Ngingo na mutwe na ciande. Mundu acokagirio guoko ri. Rutio ni acokerio ngingo. Rio kirora critically. Io kirora critically. Ni urona ta maithe maitu mangeugire biu to ri njirabu ya tu igongona ati riu irio ihe ati ihe irie ngingo. Na ni cio igukiria njirabu ngima. Ona cingigitwara ku. Riti nyingi igongona inene we nicio ikiriaga ngingo. No riu yo ni nene muno. Haya. Weko koni atimia. Mathinjaga ri. Fiu ndureciria ni arume mangiriaga higo. Higo ndiri hindi kaneneha. Ni kanyamu kanini. Koni atimia maheirwo hoti ucio wa guthinja no rume wa guthinja ri. Ureciria ati ni mangitucokagiria guoko. Ni ithuĩ tungikaragia ngerima. Na wei. Na higo. Na magatuhe matu. Tukero na tuo tuhi. Tukirie matu. Athuri aria othe mahuraga atimia ao maririaga njagatha. Riu maundu maria maingi wona mari kuo ri kuringana na maithe maitu tondu unduire ri unduire uthondekagwo niki ni tradition. It is the tradition, repeated tradition. Undu ugacokerwo muno tukaucokera maita maingi tukaucokera turi andu aingi ugatuika mutugo ugathondeka unduire. Wanyita riu no horo wa kuria mburi ri ni mutugo tugaikara tukiriaga tugathondeka culture riu from the tradition riu igatuika igagituika culture. It is true. Our tradition becomes now our culture. Riu uhoro ucio wa gukiria no umwe ni ugiukaga ugigithiraga tradition imwe ni ciuka igithiraga teo ya gutia andu to tari uri ona hitukiuga andu na of course gutia andu ri uhoro wa gutia andu mahuti ni ri influence nene ya gutigari one ni encroachment ya andu good ona ni hongukaga thiini wa ithaka na tu ni mirimu. Yes. Mirimu iria gwatanagio imwe ingigwatanio nginya ni mizoga wa mundu no muzoga no muzoga muzoga urasa udi wa funda aca mundu uge muzoga tigane ithuĩ tũgemagia muzoga wake karwimbo utatolewa katika jumba la mapumziko la Lee. Ni ithuĩ tũwĩtaga mwĩrĩ. No, in the real sense it is mundu ni muhuruku. Riu ona coffee no gugiteo tuteagwo ri na nturakienda gukiiga undu population yuri ajira riu akwira githura guteoha ta githura ini ukwaga githura ini ukwaga hagute ona reke tugitigane nawe githurai ke tugiwe githurai-ini kwarie embakasi na utawala ri urukire 7 flori ate oku ukureo ni hiti iriku so riu ri our tradition zingiri na culture ri ni ciukaga igikaga ati igihitukago na mahinda ya kwenja riu ni gwathirio guo gugithiraga gwithamba gikuona mai maratherera ugathi gugithiraga cio ni ciangarire cio ni ciangarire na ikiraihiria muno ni undu bado wa encroachment. It is true. Magongona mangi ni mathiaga magithiraga ta igongona ria kuringa thenge ni ndirigite kuona mundu akiringa thenge ona igongona ria hukuro ndirigite ona igongona ria kuraga uthoni ndirigite ria kuraga uthoni ona rio riu ndionete thiku ici kuraga uthoni ni gutigana ona kai mundu athie make no yunge make uthoni ucio ni wahuruka uthoni ucio kaingi ona uhurukaga ona mwene ataramenya mwene ndamenya ni uthoni wake ni muhuruku muhiki uhuragirwo thimu ni andu aria maraceraga nake na murume muthuri guo twamwana muhiki ungi mwero bypass no ria makuhaniriirie tio ni amwe marikitie gutuma ndugu
muthuri ndiona ta wina mweke muci ucio kana wi maju ukahurirwo thimu na wathire miaka 3 mithiru ai karwimbo mukaguo ni muritu mani miaka 3 mithiru uthiite miaka 3 mithiru maju ugacoka weri na muhuragira video call uguo ni muhuragira na video call ugacoka riu ukahurirwo ugachatwo ni chari ingi yako nyugo cycle ya uyu aturaga ko unaendelea aje bro man akakwira vizuri lakini huku ni kama kuliharibika nini waku kawanyaka Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kima bururi, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga ti cukuru nyingĩ ciarĩ na mbathi, no hĩndĩ ĩyo ndereba arĩa makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia mbathi cia cukuru marĩ athuri maikangĩtie matukũ no ti anake. Gĩtũmi nĩ tondũ ndereba ũyũ rĩrĩa gũtwarithia ngari nĩ egũkorwo na kĩharĩro. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mũciari, na kuoguo rĩrĩa aratwarithia mbathi ĩyo nĩ egũkorwo ena kĩharĩro tondũ egũkua ciana icio o ta ũrĩa angĩkua no menyereri ciana ciake kĩũmbe. Thikũ ici nĩ cukuru nini mũno itarĩ na mbathi, ona njiguaga atĩ macindanaga nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩyo ĩrĩ mbathi nene thaka mũno na ĩrĩ ihenya mũno gũkĩra iria ingĩ. Haha naho nĩho hegũkũmakia mũno atĩ nĩ cukuru ũrĩkũ ũcio wĩ ndereba wa mbathi ũrĩa mwĩthĩ mũno. Na mwĩro wakwa ngeihũrĩria atĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino ĩkuruhanĩtie mbathi cia cukuru kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũcoke oro harĩa Baranginyo nĩguo tũmenye harĩa twatereire ikinya nĩguo tũcokie ũgitĩri wa ciana citũ rĩrĩa ciĩ ng'endo-inĩ, no tũtige gũikaraga na hahũ na ciũria nyingĩ itarĩ na macokio hĩndĩ ĩrĩa tũigua atĩ ciana citũ nĩ ciatuma thabarĩ rĩrĩa me cukuru. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũcana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenyama gagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
far away. It's called Addis Ababa. Baby's a land far, far away. It's called Addis Ababa. The ruler of that land, which is far away, his name is King Selassie, King of kings and Lord of lords. The ruler of that land, which is in the east, his name is King Selassie. When I say it, baby's a land far, far away. It's called Addis Ababa. Baby's a land far, far away. It's called Addis Ababa. Yeah. They want to take away the Ark of the Covenant from y'all. Ark of the Covenant cannot be taken away from Addis Ababa. Respect. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. You may not say there is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Kings of kings and lords of lords, ruler of creation. His name is King Selassie. Mussolini tried to invade Ethiopia, but he conquered. His name is King Selassie. Rule and respect. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Start with I and say, there is a land far, far away. It's called Addis Ababa. Wonders of the world, the great river Nile is found there in Africa. The great dreams of Axiom of Zion, it's found Addis Ababa. Alikanda twaikaraga kia mwathie rucini thaa 11:30 no nginya ngiatũkĩririe na rwĩmbo rũrũ na nĩ kũrũhũra ta maita mana ĩrumĩtie kũrurumia mũrasta ndiũĩ anga nĩyo yarĩ anthem nĩ mũrasta rũcinĩ ma 5:30 on dot niĩ ona ndakĩrũkũyaga etarĩ rekĩra ija na Addis Ababa ngaigua mbicarĩ marawe The Mighty Culture. Maratongorio ni Joseph Hill. No Joseph Hill. Bana. Niwe koragwo atongoretie rwĩmbo rũrũ? Niwe tongoragia. No ni culture. The culture is the group. Culture ni band. Ni bedi. Ina arume atatu. O ni ngurumara. Na mũgĩkũnjo rĩu. O ni ũguo. Okay. To bring it closer home. Joseph Hill. Niwe mũgĩkũnjo wa ngurumara ĩno ĩtagwo kĩ? Ĩno ĩtagwo culture. The Mighty Culture. Ni ndeciragia culture niwe mũndũ. Abana. Actually no mainite individually. Ti ati throughout career-inĩ ciao o mũndũ ainire tu. Animate individually. The most popular ni mũndũ gwĩtwo Joseph Hill. Nĩkĩo nyĩmbo imwe wona ikiuga atĩrĩrĩ Joseph Hill and the Mighty Culture. Rĩu ukaigua atĩrĩrĩ at that time nĩ gũ-feature. Joseph Hill. Rĩu tuna ndeka inya itigarĩte mbere ya kĩ mbere ya thaa 11 rĩu tarũrũ rĩ
Okay. A slice of Mount Zion. I know the song. No ndigikwira ruine tuonu. You see reggae gucia ni undu wa style yao na mugambo wao dukoragwo attitude fine tuned wega. You know they don't care about the voice. They don't. Mostly they care about the beats and the message. Ni oiguaga rimwe magithie kuhanana. Ni oigua rimwe magithie gukihanana. Uguo jamba ni weno. Itago Joseph Hill. Riu jamba eno ri iri nyimbo nyingi ana feature the Mighty Culture. Riu ikahana ni iyo ni lead singer. Neo Mighty Culture niyo maramwamukiria. Agithio ni kama wa Maspinje. Ndageithika muno kama hao. Ageithio kuma kwa toka Kahatia. Mesalimika sana. You know vijiji vya Kahatia. I know vijiji vya Kahatia. Ayari. Wauga mari atatu. So there was Joseph Hill. Joseph Hill. Joseph Hill. Adoshi aori. Na ne Jamaica. They are from Jamaica. Yes, makainira Addis Ababa iri Ethiopia. In Africa. Do Ethiopia re. Ethiopia na kindu gigwitwo witikio ri. Kana witikio wa kija wa Rastafarian. Kana witikio wa Rastafarian. Kana witikio wa Christianity. You know they are very deep. Ethiopians wona maigira witikio-ini ri ni mauigiraga muno marumagirira wega pio. Ririkana president wa guku kana king wa guku wetagwo Menelik niwe wakuire ni kuria Biblia. O president wa ku king wa ku wetagwo Menelik Ethiopia arwara ari ya Biblia heyo gato ga na ni gwetietagia o arwara agetia gacunji ari yo ni nda akaria gucokerithia maathani ari yo ni mutwe akaria Joana inya ari yo ni nda akaria Akorintho Thessalonica ria muico ri ririonire biu ni arwarire muno ri arire ibuku ria athamaki riothe likimuthukira agikua guku ri umenye no kuo uri orageirwo Matthew ona Matthew oyo kaderia ya Jesu umenye nake akuirire guku okite aka convert mwale wa muthamaki mwale wa kinyi akimu convert agitiga witikio uria makoragwo naguo wa unduire agitikia Jesu nake muthamaki ri akiona kaire tukari gathaka muno ku garu ni garu tauga biyo garu ni nyumba ya ihoero akiona kaire tukega ni kwandu metao ngaru ngaru agigapropozera agama ni mago after yo yagucia ni ndirakore oro wa andu aya ni makona na culture na deep rooted ucio nake ri king ri agipropozera kairitu kari nani kakari nani ni aya mako maria gutungata ukona masista agigapropozera na kore athire agikora Matthew uyu murutwo wa Jesu uri omwe tuthomaga agikora Matthew kanitha-ini akimara Matthew ri kari akaithe ri nguhonokora Matthew akira kingia tiri kana president sadiri ugoka kanitha tene okay ni ngata ngatho horo ucio na kairetu ngakunengerera kanitha-ini Matthew athie ri ambiriirie kuhunjia akihunjia against muthamaki ari haria palpiti ni akihunjia athamaki athino tita athamaki ya iguru muthamaki wa guku bururi uyu wanyu ehumbite rũa rwa mbũri na nĩ njũi ndĩani nĩ arenda kairĩtu karĩa wanjikũrũgama nĩ ũrendwo nĩ mũthamaki kanitha kĩhana tekugĩrĩria ũru wa mũthamaki o hau arũngiĩ rĩ no ho atheceirwo nda coro gĩthira mũirĩtu wa kũu rĩ etagwo the Queen of Sheba niwe wathire gwa Solomon na ici tũtianagĩrĩra kiuma ogwa King Solomon Israeli ekwenda atia
ndathiĩ kuona mũthamaki ũyũ wĩna ngumo na riri ingĩheanwo rĩ cianginyanĩrio rĩ ciugaga athire arĩ mũritũ athire kuo mũritũ akiuma kũrĩa rĩ agĩcoka Ethiopia rĩ gũtuĩka nĩ akuire kĩhĩ gĩa Suleimani no nĩ gũtuĩkaga ici ti ndeto cia Biblia nĩ mũcene ndĩrakũhe gũtuĩka nĩ athire na kĩhĩ gĩa Suleimani na gĩgĩciarwo na gũtuĩkaga ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ rĩorire hĩndĩ ĩno Jerusalemu yanyitwo mĩgwate nĩ Babuloni atĩ nĩ rĩoirwo rĩgĩũka Ethiopia rĩgĩcoka rĩgĩthamĩrio haha Mount Kenya nĩkĩo andũ mehũgũragĩra kĩrĩma icio no cultures ciokire ikĩhana ta iracemania kĩrĩma kĩna kũceha mũthuri kĩrĩma kĩmena ũrĩkũ mwehũgũre ikua na kwĩrĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩkoragwo na kĩ na kĩ rĩkĩagwo rĩathire na kĩ na kĩ rĩathire na kĩrĩa kĩarĩ thĩiniĩ na maathani na tũindo rĩu tũngĩ tũrĩkũ tũindo nĩ heragwo atĩrĩrĩ na maathani hamwe na tũindo tũngĩ twa bata tũigue matemo tũindo twa bata mathaikũire ĩmwe thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ 11:00 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Inoro hwainĩ mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 11 aikaria matũra ma Dagoretti gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ morĩtie thirikari kũmathondekera wobici cia huduma mwena ũcio makiuga nĩ mohaga thabarĩ nda nĩgetha makamũkĩre motungata ma bata. Nĩndĩ mũrũgamĩrĩri wa Huduma Kenya augĩte marĩ mũtaratara-inĩ wa kũhingũra wobici matũra-inĩ na nĩgetha mũingĩ ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ motungata ma bata gũkuhĩ nao. Wainaina wa Kamũkwa ni aratarĩria. Kwa majina naitwa Christine Wangare Chege. Kijana kwanza nimekuwa nikisumbuka sana kwa sababu ya birth certificate. Mara niende Kibra, niende huko Archbishop Town. Ni aikari a Dagoretti ya mũhuro makĩenda rũhonge rwa Huduma Kenya gũthondeka ofici cia rũhonge rũu mwena-inĩ ũcio makiuga atĩ nĩ marathiĩ thabarĩ nda ya gwetha motungata ma thirikari. Kuna haja kubwa sana sababu inatusaidia sisi ama maybe hauna fare ya kwenda huko Kibra, maybe ya kwenda town, tena ukienda huko unasumbuka unapanga line like the whole day, lakini saizi ikija karibu na wewe unakaribia tu, hakuna fare, hakuna nini. Na nĩ tũrahoya ta thirikari matũigue moke mashinani magerie kũigua ground mathikĩrĩrie kĩrĩro gĩa ciana citũ. Korwo nĩ ũhoro wa good conduct, ciana ina thĩna, mwana akĩingĩra college kana akĩthiĩ gwetha wĩra nĩ aretio good conduct, no nĩ tũrahoya ũndũ ũcio kono ũhĩtũke nĩ tũgũteithĩka mũno. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Huduma Kenya Ben Kai Chilumo augĩte atĩ rũhonge rũu nĩ rũrethagathaga kũhingũra ofici mwena ũcio akĩenda mũingĩ kũgĩa na wetereri. Nimesikia kilio cha watu wa Dagoretti ambacho DCC wenu wamesema, akasema mmechoka kwenda Kibra, mmechoka kwenda wapi kule GPO. Jitume lab Center of Excellence inaendelea kujengwa, na akasema kuwa wangetaka tulete huduma hii. Ninataka niwahakikishie kwa mara tu itakapofunguliwa jengo hili Huduma Center itakuwa ndani. Oroho rũhonge rwa Huduma nĩ rwĩranĩire kũrũa na ungumania rũkiuga atĩ nĩ rwĩhotorete gũtigĩrĩra ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ. Siku zimepita wakati ulikuwa unafaa kwenda kuitishwa kitu kidogo ili upate huduma. Hapa Huduma Kenya tunapeana huduma zetu kwa uwazi, na wakati mtu atakuitisha chochote, tafadhali uliza ofisi ya center manager umwambie kuwa nimeambiwa nilipe kitu kando ya ile ada ambayo unalipa ndani ya eCitizen, kwa sababu sisi hatuchukui pesa yoyote isipokuwa ile ambayo inalipwa na eCitizen ama ile ya cyber ndani ya Huduma Center. Andũ-inĩ a mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni athingatite kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC gutigirira utungata wa wandikithia wa aikia eru a kura ni wakinya matura-ini. Kalonzo ugite aingi ni mararemwo ni guthie kuoya kura ni amu motungata maya mari kuraihu nao. Akiaria riria komanite na gikundi kia mbeu njithi aria manyitaga mbaru mwaho wa mung'ethaniro riu arenda motungata maya makinyio wodi-ini matura-ini. Na murugamo wake ni unyititwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa uria thingatite mbeu njithi matigetikire gwetha mieke matigetikire gutigirirwo na thutha hari gwetha mieke ya utongoria. One of the things they should do is to demand decentralization to the ward level. So this has to be a very critical thing. And if we do that, then you get your 3 million. Let's surprise IEBC and surprise everybody. Please lead in your county. Go and find out about the budgets, the money coming to your account. I mean, we have governors who are stealing money left, right, and center, becoming overnight billionaires. But we do not have people sensitized enough at the level, at the county level, to hold them accountable. So we'd like to see our youth leagues, when you're out there, playing a big role in holding these people accountable. And that accountability is one of the issues we'd like to champion as the new coalition. Ruhonge rwa ukui wa nduthi rukoragwo ruturite mawira matanyihire milioni 2 guku bururi-ini aria manyitiririo tonga wa bururi na gicunji kinene. Idiana thengia ya wirutiri munene ruhonge-ini ruru ni ruhonge rukoretwo rugumirwo ni mathina kiondorita. Mwandiki witu Patrick Njoroge ni aramurika mamwe ma mathina maria mahofanirie ruhonge ruru. Atwarithia a bodaboda icigo itiganite cia bururi ni matetete ni mathina na mitangiko iria imagomeire mari wira-ini wao. Mamwe ma mathina maya ni kwaga gwa shedi cia kwigita mbura, undu uria umathinagia hindi ya mbura. Marauga mathina maya ni macokagia thutha mawira mao hanene. Sisi kama watu wa bodaboda tumekuwa na changamoto nyingi. Tunaona kama hii street yetu hatuna shedi. Mostly wakati wa jua tunachomeka na jua sana. Ikifika wakati wa mvua pia kuna wengine wenye hatuna miavuli. Ikifika wakati wa jua inakuwa ni kali, hakuna mahali pa kujikinga hiyo jua. Mathiete na mbere na guteta ni kwaga guthikiririo ni maabitha a ugitiri riria matwara makaya mao na makiria riria mitino yahanika, undu uria utumaga maigue kuhinyiririka na kwaga kuiganira. Changamoto ingine unapata kama accident imekuwa matatu imegonga mtu wa pikipiki. Naona wanaonerea mtu wa pikipiki kwa sababu hiyo kesi inaenda hivyo wanaionelea, halafu gari inaanza kazi immediately na pikipiki huanga inashikwa immediately. Atwarithia aya a bodaboda ni mahoete thirikari cia kaunti kumathondekera handu ha kwigita mbura na riua niguo kuhuthia motungata maria mabataranagia ukui-ini wa nduthi. Mimi ningeomba serikali tusaidie kama sisi wana bodaboda ujenzi wa hiyo shedi ili angalau itusaidie. No mahoete thirikari kugoithia magoti maria matumite thogora wa muturire wambatire, makiuga ona atwarithia angi macungiriirie gutiga wira wa nduthi ni kwambatira kwa ngarama ya thibea cia nduthi. Moretie thirikari kumathaitira na kunyihia thogora wa indo cia nduthi uria uraumana na magoti maria magathikitwo. Alafu ukosefu wa pesa ndio maana uanga wanabodaboda wengi wanaacha bike zao kwa nyumba. Naomba serikali iangalilie hiyo upande wa spare part watunguzie bei. Kiribotera mucii wa utugi na utana Inoro FM kuma Kawangware kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Amukira mohoro mangi kihanda thinashara hwaini njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizwe, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let you, the messenger says so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi No kerire Nejo kerire wathiomo Joithiro no mwega ndari na uru Ngai aro murathima Amen Ona ninyi na eruri ndari na uru Esther ni mutumia mwega muno Mundu na ni atuikire pastor Mundu tutaraiguithania ri ni itho wa Njeri uyu ndimu kana uyu wa Karen wa Karen ona ni ajikitie je muno andu igite tumutumanire kuitha kunyina Njeri wa Frank Mwangi tumutumanire kunyina Njeri tumwira ni ararekereria thinjiri Ngai na ni uru muno marekereria ni uru muno na no kaundu ajite ica ikuhi no kayona ndimuri ndimu nake ka arumirire raini iyo ibe ndangiganwo muno mwega thiini wa cio ri ni gathere tondu ngimukora haria Gazeli ri haria mai mahiu ndakwira haria kirio kwenda na wenda gukoma ri ni wenda atiga ku koma biri ni we ku riu ri yes ndoka gukuria atiriri juria wathiomo kiugo yes ri na kiugo no ri ni kirigo kinde mwanyingi ni yes koguo no ni kihuthu kuga ni kihuthu kuga na ciana cia thikũ ici ri aire tunanake ri no kiugo no mararemwo ni kwira uri ungi matigeke maundu macio ihinda ritakinyite uria kuri Paulu ri kiugo kiu no kiri uritu munene gukira yes andu aingi muno rona guku muturire-ini uyu ri tondu kiugo yes nikio kiguikaga ta gikiega ri mugaga yes maundu maria mangiuga no mathukitie muturire wao ni kwaga kuga no na riu ri andu aya megutarwo nu ni ithuĩ nawe tumere atiriri mundu amenye hindi ya kuga aca na hindi ya kuga kuri andu menjera Paulu ni undu wa maundu igire handu ha kuga aca
ndakwira njera ndakwira ona kwi mundu wakuire ni kuga handu hariragirwo kuga aca tondu kiria giatuma ngurie ri yes ndathoma magatheti kai ciana itakihirirwo mahu muno ni arimu tondu itirahota kuga aca kai anake matakenyarirwo muno me thukuru ni arimu a muthemba wa thara aya onaguo no kuri uguo ona imwana ici cia wira ri na iritu aya wira nyumba ri ni anyarire muno ni kurega kuga aca ni anyarire ku ona ndereba imwe ri ihũthĩragwo ũru to ndereba ni muthenya niguo ndereba gwatuka ri ndahotaga kuga aca aya na nĩ thĩna mũru mũno nĩ thĩna mũru mũno ona mĩciĩ mĩingĩ ndĩthũkĩtio nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kuga rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuga aca koguo aca rĩ andũ mamenye nĩ aca akwa nĩ aca nĩ aca na akorwo wĩ mũhiku rĩ tiga kũhe mũndũ ũngĩ chance kũmũ-entertain agĩkũ-entice ni mwire aca mwire ca nĩ ihinda rĩa kuga aca hau hatirĩ ũhoro wa gũcora thĩ ona rĩrĩ ahunjia aya turona marera andu mehutie makueri mundu ucio akiria urimu wa kuremwo ni kuga aca one ni ngai niwe wagirwo ni kuona ni njagirwo ni gukua no ti njagirwo kuga riu ndirenda gukua atiriri wa ndaro yes tathomithie tucucu twaku tondu wina tuoi hindi ya kuga ca na hindi ya kuga ona ya maratuigua ri ona ko ti tucucu twitu ri ona riu thaa ici twi nawe hakiri mundu wathie kundu atagirwo ni guthie tunera remirwo ni kuga aca rugendo ruru arathie ri one matatu-ini ri agirwo ni kuga aca we tathie ni ndona no ara acuke na acoke kuria guthio na acoke gwake we tiga kurakara okay ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kane cai kane menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bayer East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro ndomwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Manuel like King Selassie.
Selassie I Ja Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa. Love you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ
shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua etagwo Ruth wa mama rũrũ etagwo hĩa cia kĩgongona hĩa cia kĩgongona hĩa cia kĩgongona nĩ ũhoro kũiguĩka wĩ mũnene mũno hĩa cia kĩgongona na ningĩ na ũkaga gũtaũkwo wega rũhĩa rĩ rũhĩa nĩ rwahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwamũrwo mũndũ akĩamũrwo rĩ aitagĩrĩrio maguta na rũhĩa well fair significance traditionally rĩ ingĩcirĩria rũhĩa nĩ rũrĩ significance ya bũthi na mahiũ na ũtonga tondũ andũ acio hihi mataraga indo ciao na wĩingĩ wa mahiũ kĩroho rĩ rũhĩa ndirĩ na significance njega ya kĩroho tondũ nĩ maũndũ marĩa magĩkagwo nĩ maithe maitũ okay, ti maithe maitũ maithe maitũ ma kĩroho ma Israeli ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩthi kwamũrwo rĩ ndũĩ Saũlũ ona ndamenya nĩ aroka kwamũrwo nĩ bunda yao yorĩte agĩthi gwetha bunda na kũu gĩthaka-inĩ akĩona Samueli na rũhĩa akĩmwĩra ndĩenda gũtua mũthamaki akĩmũitĩrĩria maguta na rũhĩa hau nĩ ũhoro wa rũhĩa rwake wauma rwa kĩgongona ndeto icio kahoya wega rũciũ nĩngakũhoya mũthenya wa rũciũ akĩhonoko rĩ nĩngakũhe ũhoro ũcio wega nĩũkahe cia significance ya rĩrĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo pembe ũmũthĩ ndĩrenda twarie maũndũ ma gũkũ thĩ that is only fair ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũtirĩ watho ũthitangaga mũhiki arĩte fair tigiti gũtirĩ ũngĩtũmĩra mũhiki 10,000 oke rĩ age gũka rĩ gũtirĩ watho ũngĩmũthitanga ti false pretense aca gũtirĩ false pretense kwamũkĩra mbeca na itanya rĩa maheni hana rĩu no mũthitangire rĩrĩ mũthitangane civo erwo wecokia thirĩ wa mũndũ ũyũ tondũ kĩrĩa ũrarĩ ũtware ndũnatwa no ti atĩ anyitwo athitangwo hapana atĩ anyitwo ohwo ũcio nĩ cira civo ti criminal ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũtirĩ cira wa kũrana fiancé na mũthenya wa ũhiki kũrana mwendwa wene mũthenya wa ũhiki nĩ tondũ legally rĩ nĩguo mũndũ atuĩke legally bound ta mwendwa wa ũngĩ rĩ nĩ harĩ procedure ya kĩhiko otherwise mũtarĩ na documentation cia kĩhiko kĩanyu rĩ no wage kwĩĩtithania na nyina wa Boina. Very good. Egithĩ tiguo ũhiki civil ũhiki civil no ũhiki wa kanitha ũhiki civil rĩ nĩ wa kũrĩa kwa mũndũ wĩtwo attorney general ũhiki wa thirikari-inĩ mwandĩkanĩire na mũhiki thirikari-inĩ na mũgathiĩ kanitha-inĩ kĩhiko-inĩ gĩa kanitha rĩ ndũngĩka ũhiki ũngĩ ta ũcio ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo mũndũ nĩ athitangagwo na felony tauga wega na nĩ ũkuohwo mĩaka 5 tauga wega hau ũngĩka ũhiki kanitha-inĩ kana ũhiki wa kwa attorney general ũcoke ũthiĩ wĩke ũngĩ ũmenyeke kana hagie mũndũ gũcomplain nĩ wagĩrĩire wohwo mĩaka 5 ĩtagwo biogamy biogamy ndwagĩrĩire ndũngĩka ũhiki na mũtumia ũmwe ũcoke wĩke na ũngĩ ndũngĩka ũgwĩkwo atĩa kuohwo mĩaka 5 kĩwatho rĩ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio akona atumia au ti under church marriage. It is not under church marriage. It is not under civil marriage. Nĩ under key customary nĩ ĩrĩa ya ũka nyina wa ũrĩa ĩrĩa nginya ya gũtwara mwatĩ na harika no tinie kĩande ĩyo nĩ customary no ũhiki atimia aingĩ o ũrĩa ũngĩhota no mũtimia mwĩkĩte customary rĩ nĩ ũrĩ na documentation yes nĩ recognized nĩ wa kũheo certificate ya kũhikia mũndũ na kĩrĩa turoraga mbica na thuri arĩa marĩ kũu aya serious it's very serious proof of kĩrĩa proof of that marriage na ciana bado nginya ciana nĩ ciũragio mũthuri ũyũ nĩ mũmũĩ one baba witũ hĩndĩ mwarĩ gwa cũcũ wanyu rĩ nĩkĩ mwekaga atwarire mbũri 2 ciahanaga atĩa
kari kanini kari na kamo kanini newenge mahiga kamenyeka ucio nĩ mwate na harika hari na rĩrĩ hari na mbũri igĩrĩ ya mahiga netarĩ mwere ari no menya mutwele twacuhite haha ukamenyeka yari nginya na njagaga one hu ni atwete mwate na harika yahanaga atia kihi na wanirire yari ya mwiri umwe kihi kikurire gicagi wega no kimenye mwiri umwe kuri ya mwiri umwe ehe twakaga hukuro ni atia Diga mucene. Okay. Ukoro ni atia. Twathiete ndugitira eno kiuge. Kino kiuge ndugitira menya wega. Nikiranyitithania magongona meri. It is true. Twathiete kuhukurira mamu. Asa. Mama augire ni kuhata mururu. Leuli, for someone to be recognized. Watho wa Kenya ri na watho wa uria o extended to ugathi kanitha-ini ri ndungika mohiki meri nginya ukorwo na document yumite igoti-ini ya kuga mutimia uyu kana muthuri uyu ri ni twatiganire through divorce kana ni akuire neno ni your death certificate kana ni agitwo miaka 7 for someone to be declared atene mukuri by the way ona muruti wa wira wa thirikari ri agiura muruti wa wira wa thirikari ri mutingithi gwetia mbeca ciake ciokuru kana cia benefits kana ki na basis cia tene mukuo atanirite miaka 7 very good riu naguo hiki niguo uhiki wa kanitha ndungika mohiki meri ma kanitha ndeuga atiriri yungithi na documenti ya consent yao mutumia uyu ndinake witagwo nyina wa Wairimũ ri ni arakungwira na agakenerera ati ni andeheire kang'ei how do you ati ni arehete nyaki ya mburi how do you wega na ngwicirie tukubataranga gwetha wakiri atwirage wega gaka ni gekite uhiki ndeto yanyu ndamigua mundu kite hiki wa kanitha ri ndangihikia mutumia ungi kanitha-ini good no amuhikirie no uthie utumire kindu gitagwo unduire customary uthie customary ugethe riu nyakia mburi na hau uguo ekora recognized ati nyakia mburi no certificate ndemiona no kanitha-ini kanitha ndimutaga certificate igiri cia mundu umwe unless spouse ucio ni mukuo akue kana ukona irua ria divorce ona kana riri arware kiongo hau ndiriho ona arwara no waku ndiriho ndungika hiki tondu mutimia ni aragurukire ka muthuri ni aragurukire even in a coma ndungika hiki ungi kanitha-ini no wikire customary uhiki wa customary no kinyoko ina sober mind ndungikirwo mbete igiri ni muhunjia ati tondu mutimia waku ni arwara ihinda iraihu it is not possible iyo itagwo no ubanire riu aya riu ndungiri no erire nyarari arabu korwo wi mukurakuru na riu mutumia waku ri meni ni arwarire mutwe mundetaga andu ni aguruku mundu agurukaga ni mutwe arwaraga ibangi ona kurwara mutimia ambia ndukuru kura no wethe ungi umuhithe ta bangi mutimia ngembia ndukuru na sisa acoke akorwo ena access yako keini tondu cio kiburu kiendagia soke gwati ni kurwara arwara mutwe kurwara ucio ni ahura bistoni mutimia urachesi ndukuru na kiria na kimande ndukuru ä mwena onake kä mande kä mwena å yå acoke ahå re uga nä må rwaru rä u rä hä ndä ä yo rä må kå rakå rå mä aka-inä yaku 75 nake ena ta 68 kana ona 65 na nä arambirie ndukuru
riu obindwo mani we ndungetha side chiki njithi ugwetho ya marika make ya kuma 60 guthie na iguru riu side chiki no nguru kidogo riu no side chiki no side chiki ti side heni ne awoi boina riu ndungihota kunania mundu ucio bobo tondu mukurangu no munaniria boina boina alafu umenye riu ona gwake ni free riu ndamwite boina rukahinge na thini umuthi ndiroka kuhanda itimu undu ungi njuguna gutire cira ungiguthitanga Kenya na andu tari tauga biu kulala kwa mutimia wene Kenya ti ndunite watho gutire watho ikari ugwati ohana ate hawe gutire watho wa andu tari Kenya uko kire kingi kuhanikira no uragirwo ni ene kuo tona ni megugikuraga bagutharikire ni megukuraga ukore nyumba utari haga muthuri ndunginyita mundu gwaku kana nie nyite mundu gwakwa ndimuthie ndimuthitanga ati hinge nyumba na nja njite thigari na ndingitwo trespass acha ati riu njite thigari hinge nyumba na nja njite thigari njuge na mukora githaria kuna gutire igoti gutire cira gutire watho aunite riu kirie wengika ri no ihuthikire tari basis ya divorce no gutire watho riu kirie ungiuga no ugire uri ho damages ndo jio kina kwa akihorirwo matumbe mana amune ndakorire makorogo cha hau ndo cio okire akira makirugirwo tuimbo wedo nyamu to chamo to pancake to tuguhaga kaudu na ngani twikiragwo baking powder geta maendeleo gicabasi kino ruka hundu ambele anguthirwo tuimbo mutu anguthirwo nginya yasa agameithio na yasa urala mentigo tine ukienda base cia gute mutumia ucio na ati mutikagaya ne utonga na ni urenda bado muthuri uri onake asabe hari indo urenda akurihe ambele mathumbe macio ni mambatanyagia manana rimwe na ngueyo mali nayo hindi yo ndamegute isiri hande don hande gitwari ngerie namureire nguo ya muchoraga mwiri uria hana nigetha tuthundure wendo mahuthirie na muthuri uria iyo nyambendiwo igoti ni ukoria atiriri ukorite ni prosecutor muthuri ucio ukuheana ndeto ciake ni wamuona guku kinogo no ngiona giikarite wengo kuraga muno kaudu ndo igoti ri une mwene guthitangana hahena ga setup ka turani akejaji haria na prosecutor ari ha haria andikia turani tutu yari metha-ini ino naguo mukira uria ri ni muthitangwo ni bao-ini riu ari na kanyo naguo mwene ungi ni macambiki no macambiki by the way nirigia macambiki na ni kuri andu marokaga igoti-ini kana hiya gathie mathaa ma rucini-ini athie igue kesi ta ithatu sometimes they get very interesting. It is very true. Ona nie ndi muthii muno igoti-ini kwaja ria ciana mzee ni vyema uambie koti kama unayezungumzia ako hapa kotini ni ngai nekuria mani muthuri urahuthira kiugo ta nekuria ri egwikaga ri reckless nekuria asekana okay uramumenya na ngai ni aruta chati one kamama mugongo nilimupata kwangu huyu gutiri ate koti hii imekupata na hatia na imekuvuga kifungo tamaka gutikoragwo ona muthuri wene gutiri ate ni watunyirwo muthuri ati utware muiritu ucio ngi igoti-ini ati muthi muciri ati oneke we ni mukora oho no umihũthĩrire ta base ya
divorce muthuri ni tugutigana ni undu wa 1 na tukirihane kindu gigwitwo damages no gutiri ati handu ngioho ati na cira wa criminal abana no hau ni hakwenda harorwo haro ndongetunywo mutimia ni mundu mutongui choke igwenda roho ina ndarangathukwo na twana twaku mani na utukorage tukimwita babai ukona kabangi kiohwo we na cases icio ri cases icio at the end kira ciekaga ri citwaraga andu acio eri ogo ni atumia eri ri especially gikone marashare space common ri tugeta andu nyu mathiaga o imwe kana ni aitura rimwe no mekane ngero ameka ngero makiurania no riri by the way thutha wa horo ri rugano rwati no muhuranire na mundu murore kuraganira atumia kana athuri ri ndijigua tari rugano ruhitukene matuko atimia no muruire no muruire atimia ito mundu no agiukio gwaku no muruire mucie no ti mutumia no athuri mutikiagirire gukiruira athuri ne marugagirwo athuri matiagirire kuruirwo muthurire afuriki mani bona mani muthuri ura heka ndenge mani yarwagirwo ni ahiki mani ndie ndaruirwo ni ahiki mani agadia ri sawa ndoragia mani ahiki acio atiriri fiu gireho fiu mukwa kuragana mwaruira mesheki mani muhiki ucio akajira atiriri tutirenda ihe gachiko hani ndio mani kama tutinangie muthuri gacunje ndio ri athi mani na gatuthi gireho na mari akura nguru kidogo yole waruiro ako ona ni mani agatutia ri sawa ono muthi no wi nya ono muthi guti muiki ungituru giri dati canyi na irimo ate ku nguma na digana coka tene na tene tutikona na akinjira ona nobe uma muhuthu yona ona ndangindwiro ndecokirie onie mathaa ma miaraho kurora uria muji waigua gukinunga cabaci aigua ni nguragwo ni ng'aragu abu oinuka mari indi ugitio guthira ndugacoka ugakora kiruga nyama ya gukungwira guthie gwaku riu reke tugikuhe horo ngi na tukuhe horo mwega muno wa kuma kuria thiini wa kindu gigitwo bengi ya Equity ni tondu turakwira endeleza biashara na Equity ati twarithia biashara yaku na mbere na bengi ya Equity. Kwa muhiano ani ati we ni ukoretwo kiuria kwa ihinda iraya muno biashara ino yakwa ndikoretwo igika wega, biashara ino yakwa ni rathie kahora muno, biashara ino yakwa ni rendwo muno na ningi ndiri na indo njiganu cia gutungatira andu aria mabataire kugura kuma kuri nie. Riu ndukae gwithenia hindi ingi ni tondu ni tugukuririkania endeleza biashara na Equity. Bengi ya Equity riu ni rakunengereria ngombo na njira huthu muno igikwiraga Equity is here for you. Ni rakunengereria ngombo itiganite na cia muigana utiganite ciothe igitanya gugutwarithia na mbere ki biashara. Ugwika atia ukuhinya *247*6#. Ukuhinya thimu-ini yaku *247*6#. *247*6#. Urunengererio kindu gigwitwo ngombo cia Equity Bank na toguo wika ona no uri na mweke wa kuhuthira kindu gigwitwo Equity mobile app iria na download kuma Play Store kana App Store, ona kana uhuthire line yaku ya Equitel kana ucerere bengi ya Equity o yothe iria gukuhiriirie hindi ino ni ukugia mweke wa kunengererio ngombo kuma bengi ya Equity. Anikio tunagikuririkania ati endeleza biashara na Equity *247*6# kana uhuthire Equity mobile app kana line yaku ya Equity na toguo wika no uroke muthenya wa rucio athini wa bengi o yothe ya Equity iria gukuhiriirie uri uhoro waigie mweke waku wa kuheo ngombo, unengererio ngombo flexible na ningi affordable, ucoke uthii ukararamie na wagirithie biashara yaku ona makiria. Ani hari na kiuria kingigira gukuria kiuria gi ati we ni njui ni urorete ukona gatagati ka mahuthira maku ma mbeca kindu gigwitwo transaction fee
rĩngĩ na rĩngĩ na igua nĩ ambatĩrĩte mũno no kaigua twĩ na ciringi 1,000 handũ rendo tume ciringi 300 hangĩ rendo tume ciringi 500 hangĩ rendo tume ciringi 200 ukona gutire na uhoti tocio niki nĩ tondu ciringi ciaku 1,000 watũma ciringi 500 ma mbere ukona kĩhũva kĩgima kĩa mbeca nĩ kĩarengwo kĩrĩ gĩa gũkinyanĩria biacara ĩyo rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthiĩ gũtũma 300 wathĩgĩrĩria gũtũma 200 gakwĩra bana nĩ tondu mbeca ciaku nĩ ikũrũrĩtwo igakũrũrwo na njĩra nene mũno no ũkĩenda kũmenya njĩra ya gũtũmaga mbeca gũtarĩ marĩhi yani kutuma pesa for free. Bengi ya Equity ĩrakũririkania atĩ sending money to family and friends is completely free. Atĩ gũtũma mbeca kũrĩ family hamwe na arata ndũrĩ na kĩndũ ona kĩmwe ũrĩhagio gũtũmĩra arata aku hamwe na family yaku mbeca rĩu ndũrĩ kĩndũ ũrĩhagio kũhĩtũkĩra bengi ya Equity. Ũgwĩka atĩa? Ũgũkorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo account yaku ya Equity ũgĩtũmĩra mũndũ o ũngĩ mũrata waku family yaku othe marĩ na bengi ya Equity kana account ya Equity ũkamatũmĩra mbeca for free. Ũkũhinya *247 *247 hash kana ũhũthĩre line yaku ya Equity iria ĩtagwo Equitel na to ũguo wika no ũcoke ũhũthĩre Equity mobile app ũtũme mbeca kuma account-inĩ yaku ya Equity ũgĩkĩrĩra mũndũ o ũngĩ wĩna bengi ya Equity kana wĩna account ya Equity wĩke ũguo gũtarĩ marĩhi *247 hash *247 hash umenye atĩ kutuma pesa na Equity ni free. *247 hash *247 hash na kana Equity mobile app ona kana line yaku ya Equitel. Nikio tunagĩkwĩra atĩ kutuma pesa ni free na Equity it's a listening caring partner. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo oi na kirira ni kiende ni kwaga magaga kejubata githwa kagwire ihoro bataho na ni unjiraga ni kurimira warimeire thingira meka mingi kirira no nginya he bara wanje unjiraga he hindi maugaga thai we mukona no na inyue ithuĩ twananũrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Gideon rĩwe boy na bici warĩ gũgwĩta kũgweta rĩtwa tiga gũtinda ũkĩmũgweta warĩ kũru atĩ twarwo na macuka na mbĩgathe na mbĩthĩgi na gĩtuko nĩguo ithuĩ tũnete rũkũrero ndigĩkĩrĩra no kĩairwo tondũ mũthuri ũyũ tũkũnyaga konya rĩa kũme thayũ nĩakome thayũ wena mũthuri wetagwo atĩ nĩ mariganĩire ndarĩ ũhoro athuri acio batwĩraga atĩrĩrĩ etagwo wa Gathendũri maina wa Gathendũri batwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrĩra thayũ ĩkaigwo bũrũri mũgima nĩguo na ĩkaigwo nĩ andũ aya ndini thayũ ĩkaigwo bũrũri wĩinaine nĩguo no mũthĩ athuri a kĩama Gĩkũyũ Council of Elders mau angake thai ĩiyũrĩte bũrũri kinya ona nĩĩraigwo nginya nĩ mapasta na nĩ ngatho mũno ũguo nĩ kuga kana gaka harĩa twakarutire Benjamin tigana ndeto rehi rĩu rĩ tũrĩ haha mwana ũyũ wa mũirĩtu nĩ twakĩmenya mũkoma thĩ nĩkĩ rĩu ningĩ he kiugo ũragwetire na ngwĩraga mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna rĩ na karwĩmbo na kamande na kamonde karwĩmbo nĩ ataũkagwo hanini karwĩmbo nĩ ataũkagwo nĩ kamonde na mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ na mũndũ mũirĩtu ũgwĩtwo Wambacaria Njoe oka rĩu rĩ ndũragwĩtire kiugo atĩ haha nĩho hegũtuĩka amaramara etwo kĩere kĩa njĩra-inĩ tarikarikĩra
kiara kia njira-inĩ rĩ nĩ kĩirĩtu kĩrĩa kĩona kĩaciara rĩ gĩtiagĩa na kũrũgama na mũrũme na ona kĩahika gĩtiarũgamaga na mũrũme rĩu nĩ gĩateagwo to gĩatuĩka kĩa arũme aingĩ kĩara kia njira-inĩ nĩ kuga kĩara gĩkĩ nĩ kĩa nyoni nyingĩ mũthũ womba hau thonjo yomba hau rutura yomba hau kanyoni kanja komba hau nĩkĩo nĩ kĩere kia njira gĩtirĩ nyoni specifically mu gĩtuĩka nĩ kũrĩa mwere ũcio no rĩa mbarĩ kĩrĩagwo nĩ ndutura rĩu ũyũ nĩ mũka wa andũ aingĩ na rĩu mũirĩtu ũyũ tondũ nĩaga mĩtugo rĩ etagwo kĩirĩtu mwanake nĩwe thĩrĩmai nakĩo kĩirĩtu rĩ nĩ mbũrũrĩri agatuĩka nĩ mbũrĩri ndarĩ wake nake mũndũrũme angĩanio nĩ thĩrĩmai nake mũthuri akĩagara mũno agatuĩka kĩhangara nake mũtumia kĩhũngũyo mũthuri kĩhũngũyo mũtumia kĩhangara nĩguo nditoo nĩ akorwo mwana nacio ciana cigĩtuĩka itirĩ na mawatho rĩ na itirĩ na mũkinyĩre mwana nĩ ragaĩ rĩu cia maundu macio mothe nĩ metigĩrĩtwo gĩkũyũ-inĩ mũno gwĩtwo ũguo rĩu mũirĩtu ũyũ waikara na ekora hatĩka-inĩ ya mũthemba ũcio mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ amũkwo nĩ andũ a rika rĩake eni atakĩrĩ na rika rika nĩ rĩarũkaga andũ icio tondũ wahũrirwo kĩnogia andũ rĩu waikaragwo ũguo nĩgetha ũthomagwo nawe ũgatuĩka we nĩ wa gũthomithia andũ maũndũ mĩtugo atĩ mũtikahana ta mũirĩtu wa ng'ania watuĩkire mbũrĩri ya mũirĩtu na mũndũ ũtarĩ na matũ ma kũigua rĩu Ngai nĩ arehaga mbica yaotho ĩndũ wekĩra kwĩna mbara kwanyu ngomi nĩ irarũa na irĩtu he maũndũ mũrakarĩtie ngomi cianyu rĩu ũthikio mbeũ ciokaga gĩthemba kĩu ũkwarĩ kwagĩa na mũgarũka wa mũirĩtu na rĩu mũthuri angĩkĩona mũirĩtu wa mbere nĩ ahana ũguo nĩ amenyaga rĩu haha njohi ciakwa nĩ ihana ta cikũrĩra nĩ ciaitĩka akĩhaka ngomi ciakwa mũkagana ciakwao akorwo nĩ mwanake ũkora nĩ atuĩka wa macohi nĩ atuĩka thĩrĩmai na ndarenda kũgũra na agũra no gũte amũrũ wa nyina nĩguo kuhana haka ngomi cianyu haka marĩtwa macio na wĩte Ngai arangĩra mũciĩ waku tondũ kwĩna mbara nĩguo oneho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi ĩndĩ nĩ ndĩ kamwe cahuno kĩroro bayambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu twana ndagĩka mũgwanja itigaire mbere ya thinacara cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro na thĩinĩ wa ndagĩka ici mũgwanja reke twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa kwa Equity. Nĩ tondũ bengi ya Equity nĩ ĩrakũririkania atĩ ĩrenda gũkũnyita guoko kuma kĩambĩrĩria o nginyagia ũhotani waku wa kĩbiacara nĩkĩo hĩndĩ ya wabatara mataro ũkaigua atĩ nĩ ũkwenda kũheo mataro megiĩ kũmenyerera ona kana kwagĩrithia biacara yaku. Ona ningĩ to ũguo hĩndĩ ya wenda mataro ma kwambĩrĩria biacara bengi ya Equity ĩrakwĩrĩra kũnengereria free financial advice gũtarĩ marĩhi. Hau nĩ ngũkwĩra wegega atĩ bengi ya Equity hĩndĩ ya wenda mataro ĩrakũnengereria macio mothe free financial and business management training atĩ nĩ maragũthomithia ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera ona ningĩ kwagĩrithia biacara yaku gũtarĩ na marĩhi. Mataro macio mothe ũkũmona atĩa? Ũkũmona wona wacera thĩinĩ wa bengi ya Equity ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũmere we ũkwenda kũheo mataro megiĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩaramia kana kwagĩria ona kana kwambĩrĩria biacara. Na hĩndĩ ĩyo wona watonya kũu nĩ ũkũmera nĩ ũkwenda makũnengere till number ya kwamũkĩra marĩhi gũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo commission charges. Nĩ kuga atĩ we wona marĩhi maku marĩkia gwĩkĩrwo thĩinĩ wa till number yaku ya Equity ndũrĩ na mbeca ũrengagwo nĩ bengi nĩ gũkorwo atĩ mbeca ciaku ũraciĩkĩra thĩinĩ wa tiru ĩyo. Ĩno tiri ũranengererio gũtarĩ marĩhi wanengerwo kĩrĩa gĩtagwo one Equity till number gũtarĩ na marĩhi ona ningĩ ũtarĩ na commission ũgũcoka ũrĩhio. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wona watonya bengi ya Equity ũkĩenda kũhoya mataro ma kwaramia kana kwagĩria biacara yaku, rĩu ihinda rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ rĩega ona makĩria rĩa gũkorwo ũkĩhoya kana ũkĩandĩkithia biacara yaku ĩkorwo ĩkĩnengerwo free
Equity till number ĩrĩa ũtarĩrengagwo mbeca hĩndĩ ĩrĩa wekĩrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ho. Rĩu nayo ndũmĩrĩri ĩno nĩ njega mũno ĩkĩerekera mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atumia. Nĩ tondũ mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa bengi ya Equity. Equity ĩkwĩra atĩ nĩ thondekete motungata ma mwanya marĩa marongoreirio atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria cioneki ona nginyagia matanya ma mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atumia marĩa mahutainie na mbeca. Ingĩra thĩinĩ wa bengi ya Equity yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgĩ na ihinda rĩega mũno rĩa nginyagia kũnyitithanio na andũ arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa kaũndũ karĩa we wĩkaga. Ana to ũguo wika ũnengererio financial training nĩguo wambĩrĩrie gũkũria ona kwagĩrithia ona makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo biacara yaku. Twatua kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ customer, gũtirĩ kũndũ kwegega gũkĩrĩte bengi ya Equity. Nĩkĩo tũrauga atĩ Equity inajivunia huduma bora kwa wateja. Nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa customer service. Ona nĩ wacokerio ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra ona ningĩ kũhũthagĩra bengi ya Equity wathĩgĩrĩria gwĩka maũndũ maku marĩa mahutainie na mbeca. Nikio ningĩ twatua gũgũtarĩria wegega tũrakwĩra Equity Bank, it's your listening, caring, partner. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Hold my hand. Things will go better if you just Hold my hand. come between us if you just Hold my hand. Oh my goodness. Yes. Icon. It's more danceable than, it's more listening than danceable. Oh yeah. Oh yeah. Icon Michael Jackson. Yeah. Retagwo Hold My Hand. Hold my hand. Nishike mkononi. Ruru ni rwega muno rwa guthikiriria. Muno gukira ku dance. That is right. Ndira mwena mwendwa waku na ni mwathondekerwo riri. Ari kanyamu kage gathuka go kagambagia ngirathi ta ngereni. Kuna gekirwo ki gacoka gakihana gatakaratoga cocktail na kena kamunyu gekaumirite o gekonyokonyokete uguo gaoka gakuorota kanua na gagatemithio icungwa cocktail nuona mukinyua kau
Ndangĩingĩra box. Oh! Equity Bank nĩrakũririkania atĩ nĩragũkũngũĩra na njĩra nene mũno. Bengi ya Equity nĩragũkenerera na ĩgagũkũngũĩra na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa gũkũngũĩra Customer Service Week. Irakwĩra wa mbere nĩ gũgũkenerera na gũgũkũngũĩra nĩ gũkorwo ũkĩiga mbeca ciaku ona ningĩ ũkĩhũra kĩndũ gĩgwĩtwo biacara ciaku kũhĩtũkĩra bengi ya Equity. Bengi ya Equity irakwĩra gatagatĩ ka maũndũ marĩa ĩkĩrĩire mũno nĩ gũkorwo ĩgĩkinyũkania nawe ikinya gwa ikinya ĩtigĩrĩre atĩ maũndũ maku nĩ magĩrĩra ona makĩria na wamũkĩra motungata ma bengi na ũhũthũ. Na toguo wika ĩgakwĩra atĩ nĩ ikenaga mũno hĩndĩ ya wetĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria nayo, hĩndĩ ya wathura itua rĩa kũmĩhũrĩra, kũmĩandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, kũmĩandĩkĩra WhatsApp, kũhũthĩra Equity Mobile App ona kana kũhũra thimũ kũhĩtũkĩra 0763 000 0763 000 nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩgakwĩra happy Customer Service Week kũrĩ amemba othe a Equity. Na ningĩ toguo wika ũkerwo atĩ nĩ ũkenagĩrĩrwo mũno hĩndĩ ũgũthiĩ thabarĩ yaku ya kĩmbeca na bengi ya Equity. Happy Customer Service Week to you. Na ningĩ ũkerwo nĩ bengi ya Equity, thank you for banking with us. Na makĩria moguo yatua gũkũgwetera wegega ĩgakwĩra Equity is your listening caring partner. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo mũjuru twamũkĩre matemo wona mainĩ kĩrĩa gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Arĩmi a macani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka kũmakinyĩria bataraitha ya thogora wa thĩ kũrĩ tene. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra bonathi ĩrĩ igũrũ mwaka twerekeire. Marakaya nĩ kĩmera kĩhĩtũku gũkorwo gĩtiĩkire wega igũrũ rĩa gũcererwo gwa thumu ũyũ. Rĩu makĩũria matikae kunwo moko o rĩrĩ macokereirie ũrĩmi wa macani kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere gũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. Thauri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa arĩmi aingĩ a macani gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩcakaya kũrũmĩrĩra bonathi ĩrĩ thĩ ĩrĩa mamũkĩrĩte mwaka ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti ya Nyĩrĩ, arĩmi a mũmera ũyũ nĩ macokereirie mĩgũnda makiuga o nĩ makenereire bonathi ĩrĩa maramũkĩrire. Reke njuge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa bonathi ũguo tũraheirwo, no tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo ona nĩguo mwaka ũyũ ũngĩ tũkahota kũrĩhwo wega. Nĩ tũkenete ithuĩ ta atuithia na ta atui ũguo tũtuagĩra athũngũ aitũ. Tũkenete nĩ ũndũ ũguo maratũrĩhire mbeca cia macani tũrĩ akenu, na rĩu nĩ tũkwenda kũmenya kana magũtuongongera ona cia mweri mangĩgĩtuongongera ikinya ciringi 30 rĩ no tũkene mũno. Ona thengia wa kwamũkĩra bonathi marauga bataraitha ĩngĩmakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩmekũhota gũkũria cai ũrĩ na ikiro cia igũrũ na kuongerera kiro na ũguo gwĩtahĩra mathogora mega thoko-inĩ cia nja. Tũthiĩ tũrareherwo fertilizer mĩaka 3 kanena nĩ mĩaka almost 4 rĩu tũkoretwo twĩna thigithigiri ya fertilizer na no tũũrie tondũ hĩndĩ ciothe tuonaga fertilizer ya ondwo gũkagĩa na macira igoti-inĩ. O fertilizer ya ondwo ona kũrĩ mwaka tũtaheirwo fertilizer andũ macokeirio mbere. Makĩria gũcererwo nĩ fertilizer tugacererwo. Mwaka ũyũ tũtiĩ tũrona fertilizer na nĩ tweteire gwĩkĩra cai fertilizer. Rĩu ũramerio no Ngai nĩ tondũ ona ndũrĩ fertilizer. Koguo korwo nĩ matũrehagĩre fertilizer tene rĩ no tũhotaga gwĩkĩra cai witũ na gũtua wega ona gwetha grade nĩgetha tũgakĩgĩa maciaro mega. Arĩmi aya arĩ nĩ itinga rĩa gathuthi na rĩrĩa rĩrarĩhire bonathi ya ciringi 56 arĩ nĩyo ya gatatũ ĩrĩa njega mũno mwaka ũyũ. Maroria thirikari kũmagũragĩra bataraitha kuma kũrĩ athondeki handũ ha kũheana kandarathi cia ũrehi na ĩrĩa marauga nĩyoyaga ihinda mangĩgakinyĩrwo nĩyo mĩgũnda-inĩ.
niyoya maugite rigituika ria kuiguo nirikwambatiria murimi wa macani gikiro kingi ari hamwe na kwamukirithagia bonathi iri iguru tondu macani ni ithe gutiri kindu kiega guku ta muti wa macani na riu turahoya tuthondeke riu macani wega tondu tugaga wega plus wega equals wegega koguo tweka wega tuthondeke wega macani hindi wengi tukariho wega muno koguo na icio tuhetwo tuiganire pio handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njita Theuri wa Bago. Nao arimi a mbembe kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite ni matanyite magetha mega ma mwaka uyu kuona thirikari ni iramakinyirie bataraitha ya bei ya thi makiarie mari mucini wa Eldoret riu marathingata magakinyagirio thumu uyu gukuhi nao kuona makombe ma irio nyumu NCPB ni maraihagiriria muno kuria marimaga migunda-ini. Salome Murugi ni aratariria. Arimi aya marauga ati thumu wa kuhanda uria urutagwo ni thirikari na thogora wa thi ni uramakinyirie kwa wingi mwaka uyu na kuhotithia mimera yao gutherema na uguo mahinda-ini maya merigirire kwanjiriria kugetha mbembe marauga ni merigirire kuona magetha mega na ningi mahote kuona faida nene wona mendia mbembe icio. Uhoro ni wigie urimi ndukoretwo wi moru 90% kana 85% arimi matikareka makirira ithuĩ tũrĩ ta arimi nĩ tũkinyĩirwo nĩ fertilizer wega no mũndũ akorirwo nĩ akĩgwatia no ha fertilizer gũkũ Uasin Gishu nĩ tũkoretwo tũgĩkinyĩrwo nĩ fertilizer wega andũ nĩ marĩmĩte biũ ona mbembe nĩ njega biũ ngĩrora mũgũnda-inĩ nĩ njega lakini mahindi pia ni safi imetoka mzuri pembejeo tuliyoyatumia ilikuwa nzuri hatuko na shida nayo kwa hivi harvest ya mwaka huu naonekana haitakuwa mbaya sana lakini matarajio yetu kwa bei sababu tunasema asante kwa pembejeo tulipatiwa kwa bei nafuu lakini makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ona kuhana oro uguo ni maroria thirikari igie na mubango wa gutigagirira ati thumu ucio wa kuhanda no watwarwo nginya matura-ini niguo arimi matikahuthagire mbeca nyingi kugira makumbi-ini ma thirikari ma irio nyumu kuria utwaragwo. Kwa mambo ya kilimo amefanya vizuri kwa kusupply fertilizer wakati ambao unaofaa. Ile changamoto tu watu wakanaye ni ifike kwa watu wote wakati ambao inatakiwa kwa sababu distribution network ndio inaleta matatizo kama wanatumia NCPB peke yake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Njitagwo Salome Murugi. Na kumana na guthie na mbere na kwihiriria kwa murimo wa kansa thiini wa thi na makiria gitaro-ini kia Afrika ataramu kuma mabũrũri 13 ma gitaro giki riu ni macemanitie mucini munene guku Nairobi mararĩrĩria uria meguthie na mbere na kwitana king'ũki giki na mwandiki munene ruhonge-ini rwa Science no Thunduri Shakrat Abdurazak augite kigomano giki ni giguteithia ataramu wa gucenjania meciria hari njira njega makiria cia kuhitana na murimu uyu. Werwa Mwangi ni aratariria. Namba ya arwaru kansa ithite na mbere na kuongerereka guku bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika ndeto ĩrĩa ithite na mbere na gũtiga famĩlĩ nyingĩ ciriũkĩ-inĩ mũnene igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha ũrigiti wa ndwari ĩno na arĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ataramu kuma mabũrũri-inĩ 13 ma gĩtarũ kĩa Afrika magomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrũnga ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũrigiti wa ndwari ya kansa makĩria kansa ya nyondo ta ũrĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya Science na Ũthundũri Shakrat Abdurazak aratarĩria. And the essence is really to build that capacity and capability because when you look at non-communicable disease such as cancer, it's become really a monster, so to speak. In this country alone, we have over 43,000 cases with almost 30,000 deaths as a result of cancer. Kwaga kwa ataramu na indo iria cirabatarania gũkĩrĩkana nĩ mũhĩnga ũngĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna harĩ ũrigiti wa cancer. For public-private partnership so that we can be able to address this. But as we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country. Miriam Mikaeli akiuga ati Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhitana na ndwari ĩno makĩria harĩ kũmĩrora ĩrĩ ikĩro-inĩ cia mbere. In cancer management through radiation therapy, nuclear medicine and radiology in countries across the world. Kenya helped pave the way in
terms of strengthening radiation therapy first. Mothe kenda ndagĩtarĩ Caroline Kariuki kuma thibitarĩ-inĩ wa KUTRH mabatana gwetha ũnyitanĩri wa honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia ihinda rĩa mĩeri 5 rĩa wetereri rĩrĩa arwaru makoretwo magĩeterera nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. We have challenges in terms of equipment, but we are happy that the government has, directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months. Grifo trashesheni ya kwina Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 3. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Showa. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Showa. Nimagaridi njuguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, the messenger says so. Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimo na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata, nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra,
ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Utonga wa kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom mwaka ũyũ nĩ ũkinyĩte ciringi tiririoni 1 na birioni 100. Ũnĩ kũringana na riboti ya ikundi kia Sustainable Business Report kũrĩa yonanĩtie kambuni ĩno nĩ nene maita 16 ma mbeca cia faida ĩrĩa ithondekaga. Kambuni ĩno ningĩ nĩ ĩcũngĩire gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na ciringi birioni 809 kũhĩtũkĩra gũkũra kwa rũhonge rwa M-Pesa, ũkũria wa wonjoria na tabarĩra cia oro hamwe na ũteithia wa mũingĩ. Riboti ĩyo ningĩ nĩ yonanĩtie nĩ mahandĩte mĩngũrwa ya mĩtĩ 830, indo iria marahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana itirathũkia marĩa matũrigicĩirie, na ningĩ kwandĩka wĩra namba ya arũme na atumia hakuhĩ kũiganana. Ningĩ kambuni ĩyo nĩ ĩnyihĩtie wĩkinaĩ gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana kũhĩtũkĩra AI, onjoria nini 169 makĩamũkĩra ngombo cia wonjoria na kũheo ngoga ya kĩmabũrũri harĩ kũiga thiri cia mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte maratongorio nĩ kĩoneki kĩao kĩa mĩaka 25 ya kũnyitithania mũingĩ na mĩeke na kũmahe ndũmĩrĩri cia ũkinyanĩria. Doing good is good for business. So it's not just about commercial success, it's about ensuring that we drive social impact, we drive inclusion and ensure that this is not an individual game. It's about collaborating with everyone. So we are collaborating with our society through our foundation. Ngorono ya wonjoria. Mwandĩki mũkaru wa kothi cia moko ndagĩtarĩ Esther Mworia nĩ athigatĩte mbeũ njĩthĩ kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi kuma na mogarũrũku ma kĩrĩu marĩa makinyanĩirio. Mworia augĩte cukuru cia gũthomithania kothi cia moko nĩ ibatiĩ gũtarĩria na kũmathomithia ndeto ciĩgiĩ ũrĩmi. Tondũ nao youth nĩ mendete mbeca mũno. The kind of earnings that are potential in agriculture being even our largest in this country. So we are telling them to come to our technical institution and we are able to train them pragmatically into the chains that they can be able to drive from the beginning to the end with the absolute products that are there. Ngorono ya wonjoria. Senata wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a matinga ma macani gũtarĩria arĩmi na kinyi nĩkĩ kĩracũngĩire bonathi ya cai mwaka ũyũ gũcoka thĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Kangaita Mũrango augĩte arũgamĩrĩri acio matingĩũrĩra ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo nĩ arĩmi. Na macani mwaka mũthiru rĩrĩa ndarĩ chairman wa kamĩtĩ nĩ ũhoro wa ma akiuma na mbei njega mũno tondũ rĩrĩa makinyũkathagĩria rĩrĩa coka atongoria cio mabeo kamwe kĩga kwĩyaria kũrĩa mbei irathire ndĩrĩgirwo ũmwe mũtongoria akĩũria kana kũnyiba kwa bonus ya ciringi 3 nĩ ndũĩ. No macani no nginya maikarĩre ndĩ na macirĩrwo kuma ũtongoria wa macani minister magoti arĩa matiragio 42 ma macani mathengio mũrĩmi ateithĩke. Na macina mũtũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Mũthikĩrĩria nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Martin Kuria tũkwenda tũrore kansa ya nyondo harĩ atumia. Wĩ mwega wa mbui, nĩ ngwenda kwamba gũkũgeithia njoke ngeithie mũthikĩrĩria witũ nĩguo tũhote kũnyitanĩra gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ tũkĩruta ũhoro wa mĩrimũ ya kansa. Mweri ũyũ wĩ mweri wa October nĩ ũkoragwo wĩ mweri ũrĩa tũkoragwo create awareness ya mũrimũ twĩtaga breast cancer. Na nĩ ngwenda twĩcirie ũmũthĩ na njĩra nguhĩ ũhoro wa breast cancer ya atumia kana cancer ya nyondo. Ĩno nĩ ĩmwe ya cancer iria very common thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Mũrimũ wa breast cancer nĩ ũkoraga atumia ona athuri amwe, no mũno ũkoraga atumia, na nĩ cancer ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa breast tissue kana thĩinĩ wa kĩga kĩu twĩtaga mammary glands kana nyondo cia mũtumia. Cancer ĩno mũno makĩria ithia na mbere na ũkorwo ningĩ gĩkora mũtumia ũrĩa ũgĩkorwo ena family history kana thĩinĩ wa family yao akore atĩ hihi mamu wao kana sister yake anakorwo na mũrimũ ũyũ wa breast cancer. To ũguo turirikane atĩ risk factor ĩngĩ ya kũgĩa mũrimũ wa breast cancer nĩ ũhoro ũcio wa mũtumia ũnyuaga njohi makĩria. Ningĩ mũtumia ũhũthagĩra kĩndũ twĩtaga oral contraceptives kana ndawa cia gũbanga ũciari cici cia hormones akorwo atũmĩrĩte mĩaka mĩingĩ. Ona atumia arĩa makoragwo mena kĩndũ twĩtaga hormonal imbalance, acio othe nĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ ũyũ wa breast cancer. Breast cancer nĩ mũrimũ ũngĩthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũkĩmenyeka oro tene mũno makĩria. Korwo mũtumia no ahote gũkorwo agĩtĩkĩra tiga gweterera dalili, no gũikaraga o mwaka kana o thutha wa mĩaka ĩrĩ ũgathiaga gwĩkwo kĩndũ twĩtaga screening ya gũkũrora kana hihi wahota gũkorwo wĩna mũrimũ wa breast cancer. Tondũ rĩrĩ turirikane atĩ itũmi to nginya ũkorwo wĩna risk factor. Nĩ tũkoraga atumia angĩ makĩgĩa na kĩndũ twĩtaga breast cancer ona matanyuaga njohi, ona matarĩ thĩinĩ wa history-inĩ ya gũkorwo mena breast cancer thĩinĩ wa family yao. Dalili cia mũrimũ wa breast cancer iria cionekanaga mũno nĩ mahinda marĩa mũtumia angĩ notice atĩ ena wũimbo o wothe thĩinĩ wa nyondo yake, either ĩmwe kana ci nyondo cierĩ. To ũguo no akore nyondo yake ĩkĩanjia gũtura kana ĩgĩcenjia rangi, especially harĩa nipple-inĩ harĩa mwana athiaga na mbere na gũkorwo ningĩ akĩonga, either anjie kuona nipple yake nĩ yanjia gũkorwo ĩna rangi mũtune, na mũno makĩria amwe nĩ makoraga nyondo ĩkĩanjia gũkorwo ĩkiuma discharge. Ũgakoraga nipple nĩ rauma kĩndũ kĩhana ta maĩ kana rĩmwe ta mahira marakorwo makiuma, kana ũkore nyondo yaku nĩ yanjia gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ĩgĩcenjia, ona ngothi ĩrĩa igũrũ nĩ yanjia either kũũmĩrĩra kana kũirĩrĩra. Icio ciothe ciahota gũkorwo ci dalili cia mũrimũ wa breast cancer. No turirikane ti atumia othe magĩkoraga mena breast cancer mangĩkora mena dalili icio oro hamwe. Mahinda marĩa mũtumia ona ena dalili icio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ nĩguo ekwo screening kana athimwo kana hihi ahota gũkorwo ena mũrimũ wa breast cancer. Thĩinĩ wa mathibitarĩ ona ma thirikari nĩ tũrĩ na ataaramu arĩa moĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga breast examination kana gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ makĩrora na gũgũthima thĩinĩ wa nyondo yaku nĩguo mahote kũrora kana yahota gũkorwo wĩna ũimbo ũcio wa mũthemba wa breast cancer. Ningĩ nĩ kũrĩ gĩthimi twĩtaga mammogram, na mammogram onayo nĩ ihotaga kũrora na gũkwĩra na maki kana wahota gũkorwo wĩna mũrimũ wa breast cancer. Kwa mahinda marĩa wathimwo mũtumia agĩkorwo ena breast cancer ĩmenyeke tene nĩ ĩkoragwo ĩ raithi mũno gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ĩkĩhota gũkorwo ĩkĩrigitwo. No mahinda marĩa ĩngĩmenyeka ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ningĩ ĩikarĩte nĩ ĩkoragwo ĩ hinya gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ĩkĩrigitĩka. Koguo he bata ithuothe tũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ tũkĩgeria gũthiĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wa October, ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie, ũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ ũgĩscreenwo kũrora kana hihi wahota gũkorwo wĩna mũrimũ wa breast cancer. Thengiũ. Mũtumia ndaigua no taro ũmwe twathikĩrĩria hamwe nawe nĩ gũkorwo atĩ hihi tarĩngĩ twĩna rũtha rwa gũkorwo atĩ oro rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ bafu no ũhote kuoya guoko gwaku na igũrũ ũgayanie nyondo yaku maita mana, wĩthugue ũguo ro ũndũ ũmwe na rũhĩ rwaku rũnyitĩte wega ũkĩmenyagĩrĩra biũ, na ũgathugua gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩcunjĩ gĩa kerĩ, gĩa gatatũ na gĩa kana. Ũngĩigua kaũimbo oro gothe ndũkamaĩrĩrie, nĩ kaba kũrigĩrĩria gũkĩra kũhonia. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na kĩndũ itariganagĩrwo gũkũririkania nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ũgacokagĩria Mwathani ngatho.
Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu, na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire Witu. Rwimbo rwa kiumia giki tugicua. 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 Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Rwimbo rwa kiumia giki tugicua. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku.
letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Rwimbo rwa kiumia giki tugicũacũa. Mtakatifu Kizito Makuburi rwĩtagwo tegemeo letu. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ nĩ rwa gĩgatoleki. Nĩ rwega. Nĩ ũhoro kũneneha mũno. Ti rwĩmbo njiguĩte hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ rũkĩagĩrĩire biũ, nĩ rũrandicabu gũkorwo rũrĩ rwa kiumia gĩkĩ. Ti rũkũrũ. It is only 3 months old. Ici nĩ gatagatĩ ga selection iria cigucagio nĩ etĩkia Gatoliki. Magatwĩra rũu nĩruo rũrarĩa kũrĩa Gĩgatoleki. Catholic. Yes. Nĩruo manengeretwo merute ruhana set piece. Rĩtwa rĩrĩ tegemeo letu. Yes. Atĩ we nĩwe mwĩhoko witũ. Tegemeo nĩ mwĩhoko. Tegemeo nĩ mwĩhoko witũ. Tunakutegemea. Tegemeo letu. We nĩwe twĩhokete. We nĩwe twĩhokete. Githĩ? Na nĩ ũhoro mũnene mũno gũkomiti atĩ we nĩwe wĩhoketwo thĩinĩ wa situation. Ta rĩu rĩ in terms of families mũthuri rĩ conventionally kĩmũtugo mũthuri rĩ nĩwe tegemeo la familia. Family yake nĩwe ĩkoragwo ĩhokete. Na nĩkĩo wonaga mũthuri nginya angĩkoma thibitarĩ rĩ mũtumia nĩ okaga kũu thaa mũgwanja kũmwĩra gũtirĩ mũtu wa capa. Ona ũngĩnyitwo ona wĩcero mwaragĩria ũkarũriri-inĩ Wamange maũndũ nĩ mega, ndaugire ndigagũtiga ona waiya. Wamange ukwenda atĩ nĩ gũkũthiare kwenyu ũkũnjohe nyitĩtwo na thambanji ũgwati gũkũ ndĩngiuma mwanya-inĩ. Akiuga Wamange ndũngiuma rĩ, akiuga ndũngĩkiuma Wamange. Nĩkĩ ũngĩigua mũtumia mbia kũrĩra rĩ mũndũ nĩ amweheragia ũciari, rĩu kamwĩtithania na marĩtwa make mama kĩĩ kĩrakũrĩria njambi. Mbũri ĩrĩa ndĩrakwĩrĩte ohithia thĩ ndarekire mĩenja. Nawe ngũri-inĩ ĩno ũrarĩrio nĩkĩ? Kaũndũ kanini ga kũhata bibi. Mbũri ĩyo ndakwĩrire yoka na ndakwĩrire nĩ yaharagwo. Ndũramwarĩrika mwanya-inĩ. Ndakwĩrire mbũri ĩyo nĩ yaharagwo ndũkareka. Wamange tiga maũndũ mau Wamange. Kai ũkwenda njũke atĩa? Haya gĩthua aroiga atĩa? Gĩthua nĩ mwene mbũri. Gĩthua aroiga atĩa? Gĩthua arauga maũndũ mothe no behind bars. Ndũmwĩre oke twaranĩrie. Gĩthua araugire ndarenda kwaria na mũndũ. Tau nĩkĩ kĩrakũrĩria njambi? Wamange kinya mũgate ũcio ndakũrehera na cai nĩ gũkomba ndakomba. Ndakwĩrire ndanyitwo ngĩkwandĩkĩra SOS fungua hiyo mbuzi ipotee. Katika maisha yetu mbũri ĩyo yũre no mĩrigithie kindĩra ũkĩndua mũgo kĩhĩ. Ndakwĩrire nimebambwa fungua mbuzi ipotee. Nĩ ũkĩndua mũgo kĩhĩ. Tatiga kũrĩra njambi. Haya ngĩkwĩra ndũkareke mĩenja ndwaiguire ucoke ũngakũrĩra hau. We rĩu rĩ rĩu mababa wa njambi rĩ
Nguka ukuria atiriri. Ta mojira kana muthiete gwa githua na Filipo. Filipo riko. Te Filipo riko. Ira twanyitĩtwo na ngangĩrekio. Aca no nĩ arokire ira. Arauga atĩa? Aikarire nake kũu ũtukũ aracoka arathiĩ kĩndũ na igũrũ. Kwenda ũhe mbeca cia irio. Hĩndĩ ĩyo wĩ thero. Ũkamũkũnjĩra 50 ũtathigara. Mũruti akamwanya-inĩ. Karĩa ũkwaragĩria. Dio de bebe. Kũu thĩ gũtirĩ na bebe. Kwĩna bebe kũu. Ya. Aca ndiramenya bebe iria tũithĩte rungu rwa nene irebe. Mani nginya cio no kũiya waiyĩte. Thiĩ irigũ-inĩ. Thiĩ hau irigũ-inĩ. Na ndikwenda ciũria. Nĩkĩ arĩ? Thiĩ ũthikũrie. Nĩ ũgũkora mbembe hau njohe na mũnyore. Kana njatũre kaba kana njatũre karimũ. Kau gatikahutio nĩ kaigoti-inĩ. Nĩ kabodi. Ucoke ume hau. Uthii kwa Filipo. Mimi kora ndina kemenyekane othe. Uthii kwa Filipo. Umwire ni nie ndagutuma. Athie gwa Itonge. Akunengere igai riakwa. Ng'ombe ĩrĩa tũigĩte tũgĩcenjia rangi. Iracarigire ndagĩka 30. Ng'ombe nĩ ĩcenjagio rangi. Ng'ombe ĩcenjagio rangi atĩa? Rĩu no ũngĩgũra ng'ombe Storia. Storia nĩ atĩa? Amanyaga kwa white na kweru. Fresian. Yenjagĩrwo irima. Ũkamĩhaka kĩbiro. Ũgacokia tĩri. Ũkamĩtigia mũtwe. Ũkamĩtigia mũtwe. Harĩa rĩrĩagĩra na rĩnyuagĩra maĩ. Ũkamĩtigia mũtwe. No rĩu ngingo nĩ yendaga kũharũkio kabaketi. Nĩkahihinywo nĩ tĩri. Ũkamĩtigia mũtwe. Kareka ikare ndukũ ici. Ũkĩmĩruta yumaga ĩrĩ thambu. Sam. Ageithio. Ũgacoka ũkamĩenja na kamacini gaka ga kĩnyothi. Kamĩgũtha Jordan nginya smooth. No ageithia. Ndĩtagwo Alan Muratu. Nimesalimika sana Muratu. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Samuel Dungu. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Sospita Karanja, Pero Karanja, Paul Kamau, Jambrata Jose, Martha Kathure. Akũnjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jessica Irimo. Ageithio nĩ Stano KE na Paul Karash. Othe marauga ngũgeithie mũno. Nimesalimika. Tawe umesalimiwa? No. Mr. Nelson Maina. Hi Nelson Maina. Makaruri wa Maina. I greet him back. Kuma kũrĩa kwa Elgon Kenya. Ndakĩrĩ oho. Arĩ oho. Nĩturanirwo mũno. Tũranĩtwo mũno nĩtũkũmwetha rĩu. That is right. We are supposed to look for him. Atwĩre arĩmi athondekete kĩna tondũ nĩwona rĩu tũkinyire kũgetha. It is only fair. Ũkĩgetha wagĩrĩire gũkorwo ũyũ kũhanda atĩa. Rĩu nĩtũkũmwetha tũtarĩrie atĩrĩ. Tũrakĩhanda atĩa? Tũrahanda atĩa? Na nĩwageithio. No. Nĩ kairĩtu kangĩ. Kairĩtu gaka rĩ gakoragwo na rĩrĩ gakũnjĩte nĩ gakoragwo na nduka ya nguo. Nĩ kĩbanda kĩa matonyo gakoragwo harĩa Keno. Hau Keno rĩ opposite Rubies. O hau bara-inĩ. O hau bara-inĩ gakoragwo na rĩrĩ ĩtagwo Amaria's Collection. Iri hau next to Pavilion Building. O hau stage-inĩ. Nĩ tũirĩtu tũrĩa tũretũma. Ona wathoma rĩ ũgatuĩka ndũgũikara atĩ o mũciĩ nginya rĩrĩa ũkona wĩra. It is only needful. Araceti gatuka gake gatũkuo hau na nĩkarageria mũno nĩkarendia tũkuo tũthaka nĩ gakũndũmĩire gabidio. Nona kena tũkuo twega wetwa riri. Oneho. Aretwo Amaria's Collection ĩrĩ hau next to Pavilion Building. Mũndũ ũngĩgĩbatara matonyo Keno rĩ agĩthiire ha kairĩtu kau akĩgũraga harĩa ha Amaria. Oneho. Athia ikagũrĩre hau Keno next to Pavilion. Twoka rĩa kĩhanya. Akageithĩke mũno. Rĩu rĩ hera mũthuri mũrataka wĩtagwo wa Musuri. Musuri wĩtagwo wa Musuri? Wa Musuri. Wa Musuri rĩ nĩ ũrĩa nĩ DJ. Na kana nĩwe mwene ngari ici cia Suri?
Hapana, ti wa mzuri. Na mzuri. Tukigwita tari kongoa. Hapana. Wa mzuri re. Wa mzuri. Ne matigitwo ne baba wao. Pole sana. Witagwo John Njuguna wa Kareke. John Njuguna wa Kareke. No oikaine matũra-inĩ magwitũ ta Msongani. Msongani. Msongani ri kana ithe wa Wahu. Ithe wa Wahu ri aikaraga hakuhĩ hau hangaru ya Junior hau haria soluining ni handu ngumenya hau. Msongani ri agĩikaraga hau agĩcoka agĩthamĩra Naivasha kũrĩa kũrugũĩtwo Mirera nĩ ahurũkĩte agathikwo October ya tariki 11 Saturday kũrĩa Mirera Naivasha. Nikuo agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa Saturday. Pole sana gwĩ family ya Msuri. Nĩ macokio thayo nĩ Ngai. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jathiman akoragwo kũrĩa gwĩtwo flyover hau Rubies. Aja ngũgeithia no mũgeithirie Jose mekaniki na mũndũ gwĩtwo Jeni wa Gĩthũrai. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Wageithio nĩ Stanley Wachira of Murata Butchery. Wageithio nĩ Njoroge Trocadero. Wageithio nĩ Sami wa Nyama. Mũgoka Njoro. Nĩ ũkũgeithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Njamba ya Tsekuru. Ũrĩa Musili. Wangangi Musili. Na mũthuri wĩtagwo Sergeant Eutychus Maina. Akoragwo kũrĩa headquarter Eldoret Police Headquarters. Etagwo Sergeant Eutychus Maina. Bana. Asalimike sana pia. Ajira ngũgeithia mũno. Ona ni wageithio kuma kũrĩa gwitũ. Kũrĩa gwitũ Nyeri na ithuĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ rĩrĩ. Ni muiritu kana mutimia witagwo Veronica Wangari Waweru. Veronica Wangari wa Waweru ri ni mwari wa Alessio Ngũthĩrũ na Eugenia na Eugenia Wanjiru kuma kũrĩa gwitũ Gacatha Nyeri. Gacatha wona wahĩtũka haitũ Gacamĩrĩ ũgũthikagere ũcoke ũthiĩ Gacatha. Ũyũ nĩ sister ya rĩrĩ ya Gĩcohi. Ona Gĩcohi ũrĩa warĩ wa gũkũ Kilimani. No kwatũraga bwana Gĩcohi. Gĩcohi nĩ acokire agĩikũrũka harĩa rĩrĩ. Harĩa Central. Agĩthiĩ Central. Kũrĩ hĩndĩ arĩ ndamuonaga TikTok oetwo nĩ Gen Z. Gĩcohi gatakĩrĩ mũthuri tũgũkĩmenya na mũmenya wega tamaka rĩu nĩ sister yake na by extension rĩ rĩu nake nĩ atuĩkire mũrata wakwa ũyũ Veronica Wangari ararutaga wĩra na kaunti ya kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩu nake nĩ atũtigĩte rĩu tũkamũhurũkia mũthenya wa Saturday na mathiko magakorwo Kĩangai Primary School kũrĩa Embu. Kĩangai is it Kĩangai kuku ngĩkwĩtagwo atĩa tiga Kĩangai Kĩangoma kĩrĩ gwitũ Kĩangoma kĩrĩ harĩa haitũ Kĩangai kĩa Mwea ngano kũrĩ Kĩangai gwĩcia nĩ haha Kĩrĩnyaga nĩ Kĩrĩnyaga nĩkuo kũrĩ Kĩangai rĩu tũgakorwo kũu Kĩangai Kĩangai kuo mathiko magakorwo nĩngwendete gũkũruta rĩu ũhoro-inĩ ũcio nĩguo ndĩrakũruta ngũtwarĩte maũndũ-inĩ ma tũhũ ndatigana nawe nĩ marĩkũ tanjĩra macio ma tũhũ rĩmwe nĩ nyendete tũndũ twa tũhũ wendaga gũkũhecia Kĩangoma rĩ Kĩangoma gwitũ kana kũngĩ Kĩangoma kĩu kĩanyu gĩthukuru wĩtagwo Kĩangoma Boys no nĩ ĩragĩcokire ĩragĩcenjio rĩu wĩtagwo wau Mũkũrũ-inĩ Boys Kĩangoma kĩu matukũ marĩa ithuĩ twarĩ hairĩ gĩetagwo Kĩangoma nĩ twatũnganaga nao twathiĩ festivals whichever kũrĩa marĩ most notorious nĩ music Kĩangoma acio rĩ nĩ mohaga nyaũndũ haha mũgongo makeoha rũhĩa rũhĩa rũraya wega makaruha rũgoka ha kĩande rũgacoka rũkeumĩrĩra hakuhĩ ha njohero na magacoka mena kamũtĩ gakuhĩ ũguo taga ĩno nĩ ta biti 2 kana 1 ũguo na kana biti na nuthu kamũtĩ ka biti 1 na nuthu na nĩ gagĩcoracoretwo pattern cia thukuru kwao andũ nĩ makona pattern different cia gũcora mĩtĩ based on hata area mũgũkĩina nayo rĩu rĩu Kĩangoma rĩ mainaga maigaga riga
Riga ndio mainaga acio maina ta ikururumeria tari bara nyimbo cia bara niguo ta songs of war uri uraigua toni na muinire ni vibrant no na ningi ni maroneka mari too aggressive I assumed hihi ni nyimbo cia bara ndio mainaga liga karuhia makagambia ka na ruhia ru nucomokeire hakia na riu maina mari ni magitwe kuringa maina mari ruhia ru wa face audience ru ri gurukamba riu rukarutaga sound kau kega sharp ndera ukwira atiriri kia ngoma ri tu ihinda rimwe no horo cio ngagutendereria rucio tu ihinda mani twathire guthara na ciana na anake akia ngoma mwarikia guperform kana thutha twarikia riu na nijue ndio mutithambite katwithambite uri hamwe hakaga eko kwari hau ta mwana ndio biza ciaku niko ihara tagwatia biza iria juragio horo biza ciaku ituka ni cijirwo ta monument ingenia nini nakoria muhiki ungegwetekera utarambite mukiina rwimbo rumwe nyarwa muthiriku takoithia hanini riu ni rungenagia kwanja ni rwa mambura maya aringithia kibungo warega koina ngoina nyiki ngate mwotheke ngurara jathiari ngariraga magiri iguru ngurara jathiari maitu mukuru ngurara jathiari thiari no thie na mbere nginya uine nginya thiari raraga magiri iguru thiari raraga magiri iguru ngurara jathiari ugathie riu na mbere riu ndauga maitu mukuru heana ni uhoro ni kaundu ndia heana different nguga maitu mukuru ndingimuringithania na muhiki ndina party ya maitu mukuru ri ukagwa ukurara jathiari iraraga magiri iguru ngathie na mbere ndingimuringi abana ega kuinira rucio kwa ihinda riri twambe tugutware gwa Safaricom Etaru wa Safaricom ni tuli na ndumiriri turenda gukuririkania maingi o turia kwahotekeka ati jiulize ni ukweli ama ni con wiuria maita maingi o turia kwahotekeka akana guorerwo nima kana hihi ni gutanyo utanyitwo gutunywo andi tondu na wandu ni maingihire muno bururi uyu aria marerutaniria o wona gwakia magitanya kwenda gugutunya mbeca gukuia indo ciaku rimwe magakwira namba yaku nitukanite na ya mundu ungi ringi magakwira mbeca ciaku anga ni marenda gutuga andu aria makoretwo mena raini cia ihinda iraya ringi magakwira ihi ona ndukae gutuma namba-ini iyo tuma namba-ini ino na ningi ni kugite na aici aria maracera nginyagia micii kana matura-ini magikwiraga o marenda gukweruhiria raini yaku anga raini ni irenda ku updatewo anga kwina raini cia 5G anga kwina atia magakwira magwikire sim replacement ihinda ni riega riri wambiririe kumehuga o togwati ni tondu ringi na ringi no makahota kuona tugoti turia tuhana twa aruti wira Safaricom tugoti turia tuheanagwo ta merchandise kana mashati mareithio tukoragwo ringi na ringi ona turi namo tuhetwo oro uguo hindi akwagia na icera ria kambuni ya Safaricom igatuhe mashati igatuhe mafurana igatuhe atia andu acio makahuthira tuindo tuu oguka gutunyamaria na tuo makigiritanagia na kambuni ya Safaricom ndukae gwitikira gucenjerio raini yaku ni mundu atene tondu ni mwegomana ndukae gwitikira hindi ingi ati mundu itike kumunengera namba ciaku cia thiri kana kuhutia link iria citumagwo ni andu mara uyu agagutumira eno mara uyu ungi agagutumira eno othe magitanya tu gutuika ati ni mekuhota gwika data mining ihinda ni riega riri wambiririe kumehuga na ti kumehuga gwa itheru umehuge ota king'uki akiria ubataire gwika ni kumenya ati namba ciaku cia thiri ndubataire kunengera mundu ona omwe ndukae gwitikira mundu agucenjerie raini ati ni tondu kwina ngaraini cirekwa atia ndukae gwitikira kuheana gutumirwo kodi icio uthomere mundu ni tondu nyota yake kiria anyoteire ni mbeca iria cie thiini wa thimu yaku nikio tunakwira hindi ciothe jiulize kama ni ukweli ama ni kone ni tondu nginyagia matura-ini andu acio ni maratuikania magituaga aruti a wira kambuni ya Safaricom
magagĩtwĩka ngero magatutunya indo citũ tukaigua ngoro citũ cinamĩte mũno no ihinda nĩ ikinyu twĩhũrie. Je, ni ukweli ama ni kana? Finsco Africa ni maragwetera ndumo ya kuruguria Vantage View Estate ni Jumamothi ya tariki 11 mweri wa 10 kuria Vantage View Estate Juja o ndagika 6 kuma Juja tauni. Ni ugoko kenerere kuhanda miti ona tugucanjamure na nyimbo mwaki tugikungwira Mazingira Day. Rwimbo rukarigithio ni Steve Rogers, Kariuki wa Kiarutara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kioi, Wahome wa Maigi na Peter Kigia. MC ni Goni wa Thuita na Kejo. Nyama choma ni kwa wigi tugithikagiriria nyimbo cia ngogoyo na country music. Ndugetikire kuhitukwo ni mweke wa kwigwatira mugunda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wakio kinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara kuyura uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgie Fly Emirates nyitanira na ithu o rucine tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Ritu na ndagika citigarite igukinya o ta 10 mbere ya thaa 1 hwaini. Thini wa ndagika ici 10 jiulize kama ni ukweli ama ni kona. Ni tondu ihinda ni ririkitie gukinya, ni ihinda rikinyete riu ithuĩ tukorwo tukiuhiga gukira andu aria marerutaniria kwenda gututunya mbeca citu. Tukuhiga kumakira na njira iriku? Tukuhiga na njira ya gutuika ati tutiraneana personal details ta namba cia ibande, pini, agatagati ka indo cia muhirigo ucio kuri andu tutoi. Wa keri, tutikanae gutuma mbeca kuri andu aria tutari tura confirm kana nio maumwa mamukire. Hihi ni wera turutite, hihi ni kumakomba tumakombete, hihi ona hihi ni kindu kingi urakiriha. Ni ihinda riega wambe uconfirm utigire ati ona nginyagia ni wareherwo prompt iria gukuria mbeca icio nukwenda itumwo kwi ng'ania wa ng'ania. Na toguo wika ndukanae kuhutia links iria citumagwo ati maranga kwina bengi, riri ringi kwina supermarket, agiraheana ngaki ukahutia link yo ringi na ringi ugakora ati indo ciaku cia batata details ciaku ni ciahota kuywo, ugaiteka guthinagio ni andu magikuhenagia ati ni marenda gugukungwira ni guikarana na ini yaku ihinda iraya. Ungigomana na andu mekwenda gugutunya mbeca makigeria gukuiya kuhitukira mutambo waku wa thimu, hura riboti kuhitukira namba ya 333 ona kana kuhitukira M-Pesa kana My Safaricom app. Ana ningi ungikinya ati hihi ni ukungirio wakinyirirwo gutunywo, ni wega uhure riboti ceceni-ini ya borithi no heo OB number. Ni wega ugikarage bicemba, ni wega ugikarage bihugite kumana na mikora iria irutaniirie muno kuhitukira gukuhurira SMS na riri ringi ona magithigiriria gukwandikira kuhitukira Messenger ona nginyagia WhatsApp magikuragia kana ni wiguite kuna ni kuraheanwo mbeca cigana ona. Ni wega wambiririe kwiyuragia hii ni ukweli ama ni kona. Ni tondu ukijiuliza hutajiumiza. Nikio tunakwira ati ihinda riri ni riega muno wambiririe kwiyuragia kuhitukira Safaricom ukiyuragia hii ni ukweli ama ni kona. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance.
arutani a university maratindĩkĩrĩria matigwĩtĩkĩra kũhũndũka kĩrathi, thirikari ĩtamahete nyongerera ĩrĩa marakinyĩra. Itũra rĩmwe kaunti-inĩ ya Meru kũhobanĩrio nĩ ndwari cia kansa, rĩgĩbatithio itũra rĩa kansa. Tabarĩra-inĩ Ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kuongerereka gwa ikuũ iria iroimana na mũrimũ wa kansa ya mũmero. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũthomerwo nĩ Fidelis Wang'ang'a Inooro hwainĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori, tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, ndirehoka no tũrathiĩ na mbere na gũcenia thogori twĩ kĩndũ kĩmwe, o tukĩgeragia kũroria ene ha mũndũ angĩanjĩrĩria ĩgũkinya harĩa nginyĩte rĩ, ikinya rĩu rĩngĩ rĩkinyũkagio na njĩra ĩrĩkũ, nayo mĩthingi ĩrĩa njigĩte rĩ nĩ mĩrũmu kũigana ũndũ ingĩrĩrwo mũthĩ na ĩrĩrwo nĩ njiarwa. Mũndũ no ambĩrĩrie na kĩanjĩrĩrio na kĩanyiha gĩtiendaga kũirwo thutha-inĩ, hau nĩho gũthegea gũkoragwo gũkiuma. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mwanya tondũ andũ aingĩ mũndũ akiraga akaigania maũndũ ndageria marema, ngathiĩ gũtuĩka hũka nĩgetha hote gũkorwo ngĩendia indo ciakwa itagũtinda ngĩathĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ wĩra tũrarĩkia kũmenya wa bata mũno, wĩra wa gĩtĩo, tondũ nĩ ũcokagĩria mũndũ gĩtĩo gĩake, ũkona kĩndũ gĩa kweciana na kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra nakĩo. Na ta ũrĩa Njoroge arakorirwo atũgwetera mũthenya wa ira, ithuĩ no tũkorwo twĩna ritho rĩkũhũthia, no wĩra ũcio nĩguo ũmũrũgamĩtie na nĩ wĩra ũthiaga o ũgĩkũraga ũgakinyĩrĩra mũndũ nĩ atuĩkire mwene hũrũ Seru, athomete gĩthomo kĩingĩ mũno kũu gatagatĩ-inĩ. Tareke tũgeithio ro rĩngĩ. Njoroge wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno wa mbũi wa Gĩthongo, na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ Njoroge, tũratigĩrĩire mũndũ wa gũtheca kĩũria kĩigana hĩndĩ gũkĩire, no rĩu rĩ gĩu gĩtianagirio coke na thutha. We nĩ ũthiĩte ũgĩkũragia wĩra waku. Kwĩ mũndũ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ oimaga atĩa stage ĩyo ĩmwe ya gũkũra nĩgetha agathiĩ na mbere, nĩ mũthingi ũrĩkũ mwega mũno wa kũhanda wa mũndũ kwenda gũkũra as a hawker na wĩna itanya rĩa ũgathiĩ hanene? Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria wakwa nĩ atĩ thĩinĩ wa wĩra nĩ kwaga gũkua ngoro. Kĩu gĩkoragwo kiugo kĩa mũcoka kĩa mũthia thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ na mbere. Na kwĩ mũndũ ũngĩigua tukanĩirwo kana atebebere o ikinya rĩa mbere, tondũ stage ũkwendagia kĩ hihi neti mwarutana na ciũkũ? Haya, thĩinĩ wa stage twendagia marĩ no endie tũmĩgathĩ, no endie ngacibũ, na rĩu hau nĩho twanjĩrĩirie kuona atĩ stage nyingĩ itikairahanĩrĩirie na thoko kũrĩa irĩ, ngĩambĩrĩria kwa advice, na nĩ wega ũgakorwo ũkĩrirĩti na andũ wega, tondũ nĩo marĩgwĩraga ũrĩa ũngĩka ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu ikinya rĩu ndatwarirwo thoko-inĩ na ngĩkora atumia matumũraga mĩrigo, na rĩu nĩho mambĩrĩirie kũnjĩra ona no ume stage ũgathiĩ thoko ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, taũni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Na kũrĩ andũ rĩmwe wonaga makĩendia indo karigũ, nĩkĩ mũndũ wendia indo fani, tondũ rĩrĩ ta Juma Biri ũrenderia ũ CD, tondũ nĩ nyonaga gũkũ ikĩendio taũni-rĩ, niĩ hakwa ndigagwo ngĩũria rĩu ici cikwendio igũrwo nũ? Mathabu makwa hihi no makorwo matarigaine na ma mũndũ ũcio. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrorwo nĩgetha mũndũ akaiga ĩno nĩyo product ĩrĩa ndĩrarũgama nayo? Kĩũria kĩu ingĩcokia o toguo ngwĩria atĩ mũndũ nĩ ambagĩrĩria yani na kĩndũ kĩmwe, thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe, na tũthiaga o tũkĩhũiganagia. Toguo ugo ũhoro wa tai, tondũ ndanakinya hĩndĩ ona rĩngĩ nĩ ngũkĩmũtarangĩria ngaciendia. Customer o wothe harĩa akoragwo arĩrĩ, ithuĩ tũtikoragwo tũkĩoya indo tũkĩmenya rĩmwe nũ ũratwarĩra, no ũrĩa tũthiaga na mbere tũgĩtwara ũthiaga ũkaigua ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndendagia neti-inĩ ndetagio kĩndũ gĩtagwo itambaya cia itĩ, na nĩ kũrĩ andũ ndoĩ kũrĩa matumagĩra. That means we worio ndũngiuga ndũĩ kĩndũ kĩu kũrĩa kĩrĩ, kaba wethe information rĩ gĩgakũ acha to another level, atĩ rĩu wauma hau itambaya he mũndũ ũngĩ ũkwĩra ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ũguo niĩ nĩguo ndambĩrĩirie na ngĩambĩrĩria kuona rĩu referrals nĩ indo cia bata mũno, tondũ andũ marathimaga gũtũma ũgeka atĩ ũguo mũndũ thoko-inĩ ndamenyaga kĩ arathi kwendia, no acio ũrakora nĩo makwĩraga kĩrĩa ũkwendia. Na nĩ nyonaga andũ makĩgeria kũmaketi wĩra ũrĩa mũndũ arakĩruta. Ta rĩu he mũndũ ũtũraga tũinagĩra ndawa ya mende, kunguni, he tũndũ tũmaũndũ indo tũingĩ mũno tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ akoragwo agĩcaria kaũndũ kau ga gũkinyĩra customer ũrĩa. Hihi inyuĩ nĩ tũmaũndũ we tawe we kuma experience yaku rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ weka ũkora ona nĩ watindĩka mũndũ piũ? Niĩ reke njuge kaũndũ karĩa ndaneka mũno ngeka atĩrĩ, ta rĩu nĩ ũkũigua andũ acio ũraigua mainaga
dawa ya pembe kunguni na sweet peremende andå acio nä mendaga gå kiriä yani meciria makwa nyita meciria ma customer wao tondå andå mena stress wa mbui wahota gå korwo atä nä waingä ra thoko kana o maå field ä rä a å rä ya wä ra å ngä gä thiä wä agä rä rä in fact ndira expect gå korwo atä å kä approach må ndå na njä na må twe mwega mwacoka gå cemania nä ta ngwa igä rä rä u no må ndå nä wendo muonia atä wa mbui atä må ndå å naä nä wamba kå må he gä keno å tanamwenderia nä kä ona no å inä re må ndå karwä mbo okona kaä må ndå kaä må gå rå ki maå ndå mani ndaneka wa mbui nä mangä bani må no tondå ndekinyaga handå ngekora atä the end of the day no ndä inå kia mbeca oguo onokorwo nä kå hua mä rå ri kana nä kä hå ni å gå thondeka at least å kirä attention ya customer å rä ahote gå kuona nä kä å rendia wä tiarä gå kinya mairå ä yo må thikä rä ria tondå no waigua nä å kå ina nginya karwä mbo amba twä kä rä re gakomo hau nä getha rå cio tå ke tå rania atä rä rä ciå imwe twä å ragia ciägiä biacara ya å kinyi rä no ngä tå he macokio yaraho-inä mwega njä tagwa mbui wa gä thongo mwana wa må thamaki icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩu twarĩte kũigua mohoro na njĩra ndaya marĩa tũgũthomerwo nĩ Fidelis Wang'ang'a no mbere ĩno jiulize kama ni ukweli ama ni kona. Jiulize kama ni ukweli ama ni kona. Nĩ wega nĩ ũraririkanio ũhoro wa bata mũno nĩ kambuni ya Safaricom wati mahinda mothe rĩrĩa wathegĩrĩria kwĩrĩrwo iheo ũkũheo thutha wa gwĩka kaũndũ fulani atĩ ũtũme ciringi 3,000 iria ciĩ thimũ-inĩ nĩgetha ũheo ciringi 49 anga nĩ kũrakũngũĩrwo ahotani 200 arĩa maikarĩte na raini ihinda iraya arĩa angĩ magĩũka nginyagia matũũra-inĩ magĩkwĩraga nĩ marenda gũgũcenjeria raini yaku makũhe 5G kana whatever. Nĩ wega wambĩrĩrie rĩu mahinda maya wĩyũragie hii ni ukweli ama ni kona. Nĩ gũtunywo ndĩratunywo kana ũguo nĩguo kũrĩ nĩ tondũ nayo kambuni ya Safaricom nĩ gũkuhĩrĩirie gakũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo nduka ciayo nginyagia matũũra-inĩ o atĩ ũngĩigua ta ũrĩ na thĩna na raini yaku ndũrĩ na mũndũ ona ũmwe ũbataire kũũria o tiga gũtonya nduka-inĩ ya Safaricom ũheo motungata na kũrĩa ũrĩ na wĩira atĩ indo ciaku mbeca ciaku itirĩ na mweke ona ũmwe wa kũiywo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Jiulize kama ni ukweli ama ni kana kũrĩa gwa Safaricom ũraririkanio mahinda marĩ mothe hĩndĩ ya mahũrĩrwo wandĩkĩrwo ndũmĩrĩri ona kana hihi wandĩkĩrwo thĩinĩ wa social media kana watũmĩrwo link nĩ wega ũkamba kũmenyaga link ĩyo kĩhumo kĩayo na itanya rĩayo ũtanakinya kũmĩhingũra nĩ tondũ cio imwe iragũtwarĩrĩria ũhotekeku-inĩ wa kũiywo mbeca kuma thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Jiulize kama ni ukweli ama ni kana. Atĩrĩ mũthuri no gatũkĩrĩ no ndũngĩ atirĩ no ndũngĩ no tũcokirie ngatho nĩ tũgacemania rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe. Bye bye. Inoro hwainĩ. Arutani ya university kuga matigwĩtĩkĩra kũhũndũka irathi thirikari ĩtamahete nyongerera ĩrĩa marakinyĩra. Itũra rĩmwe kaunti-inĩ ya Meru kũhobanĩrio nĩ ndwari ya kansa rĩgĩbatithio itũra rĩa kansa na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kuongerereka kwa ikuũ iria iraumana na kansa ya mũmero. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before. Netola sympathize na arutwo na aciari aria ni undu wa ciana cia gukorwo ni iracerwo anini no kiria ndingimera ni ati no turaria na thirikari ona muthi kwina mucemanio tuone kana tukuiguana makiria gucererwo ni fertilizer tugacererwo mwaka tutie turona fertilizer na nitweteire gwikira cai fertilizer riu uramerio no Ngai ni tondu ona nduri fertilizer koguo ko ni maturehagire fertilizer teneri no tuhotaga gwikira cai witũ na gutua wega ona gwetha grade nigetha tugakinya maciaro mega. Nĩ mathaa mega ma hwainĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũringana na ndari cia rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mũrimũ ũyũ rwa Globocan,
Bũrũri wa Kenya nĩ wandĩkithagia ndwari 44,000 njerũ oro mwaka cia mũrimũ ũyũ. Na itũra-inĩ rĩa Raiki thĩinĩ wa kaunti ya Meru, mũrimũ ũyũ nĩ ũhofanĩirie mũingĩ na njĩra nene o nginya rĩgakinya nĩ gũbatithio itũra rĩa kansa. Na mũrigo wa ngarama ya kũrigita ndwari ĩno nĩ ũritũhĩire aikari mũno makĩria, kuona hakuhĩ o mũciĩ nĩ ũrĩ mũrwaru. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na agatũrehera riboti ĩno ya mwanya. Mũtambũrũko-inĩ wa ihurũrũka cia kaunti ya Meru ũraingĩra gĩcagi-inĩ kĩa Rĩaki na kĩrĩa kĩbandĩkĩtwo rĩtwa rĩa gĩcagi gĩa kansa, rĩtwa rĩrĩa rĩkuĩte ũritũ wa ruo, kĩeha na kĩgirĩko gĩa gĩcagi gĩkĩ. 2020 tulikuwa na watu wagonjwa wengi mpaka tukapewa jina Rĩaki Balance Cancer. So then hii jina hata tunashindwa kama tutaendelea kuitwa hivi na usaidizi bado hatupati. Hata watoto wanasikwa na kansa hapa, wamama wanasikwa na kansa, wazee wengi wamekufa hapa. Hata ukienda manyumba mengi utakuta ni wamama tu, wazee wameenda na ni kansa tu. Hakuhĩ famĩlĩ ciothe gĩcagi-inĩ gĩkĩ irĩ na ruo rwa kĩeha kumana na marũrũ ma mũrimũ wa kansa. Irema cia tũburi arĩ wĩira wa mwanangĩko wa mũrimũ ũyũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Tũranyitwo ũgeni nĩ famĩlĩ ya Lydia Muthoni, ũrĩa maitũ wao hamwe na maitũ wa mũthuriwe mathinĩkanirio nĩ mũrimũ ũyũ. Hata mama yangu alikuwa ameathirika, jirani wangu wengi walikuwa wameathirika na mpaka wa saizi wakaaga. Hatuna wao sahi walisaenda. Sasa tunataka wale wamebaki at least washughulikiwe. Bishario taino kuri muciĩ wa Ezekiel Bundi ũrĩa ũrĩ na kĩgirĩko atarĩirie ũrĩa mwendwa wake akuire thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Mke wangu aliugua ugonjwa huu kwa miaka 3, lakini nilitumia zaidi milioni 3 na kitu, kwa sababu alikaa huko Kenyatta miezi 6 kula kunywa mandawa, pesa, transport, malazi huko. Thabarĩ ya kũmatha motungata ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko, mĩambato oro ũndũ ũmwe na mĩikũrũko kuma o thibitarĩ-inĩ cia matũra mwena ũyũ nginyagia thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, aingĩ ao magĩcioha marĩ na mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na itanya rĩa kwaũra endwa ao mĩtangĩko ya mũrimũ ũyũ. Imekuwa kali juu mapato yetu ni chini sana. Tuna mapato mengine ni kuuza mandizi, kuuza ng'ombe na mashamba na kuku hizi unaona hapa karibu, ili apate kufika hospitali. Kuna wakati tunaenda tunalala kwa basi juu hata kwa afford ile gari iko na spindi kulingana na Ndenjeto hatuwezi fikisha hapo. Juu saizi tutatumia lori, tunaenda kama mzigo ili tufika Nairobi Kenyatta Hospital tupate services. Ona thengia ya aikaria ya gũtũra marĩ na mwĩhoko, kĩruru kĩa mũrimũ wa kansa no kĩhumbĩte gĩcagi kĩao, marĩ na ciũria ciĩgiĩ kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ na kĩhonia arĩ nĩ kĩrĩkũ. Nyitanĩra na niĩ Sam Njuguna gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ mũthĩ wa rũciũ, riboti-inĩ ĩno ya mwanya ya gĩcagi gĩa kansa. Nĩ ngatho mũno Sam, na kuona mweri ũyũ wa 10 ũkoragwo wĩ mweri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa, tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ici rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũmba mũthingi wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kansa ya mũmero nĩyongererekete na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ĩgĩtongoria harĩ kũrehe ikuũ iria nyingĩ mũno makĩria. Na ũthuthuria wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wonanĩtie rĩu ikuũ nyingĩ cia kansa iraumana na kansa ya mũhĩrĩga ũyũ, ĩkĩoya gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 kĩa mĩrimũ yothe ya kansa. Na ũnyui wa njohi itarĩ nginyanĩru, ũgucia wa thigara, kũhuhia ndawa iria ihũragĩrĩrio irio, kũnyua indo hiũ nĩ gatagatĩ ga maũndũ marĩa marakuruhanio na mũrimũ ũyũ wa kansa ya mũmero. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ rũhonge rwa Global Burden of Disease GBD, yonanĩtie mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩguo ũtongoretie na ũracũngĩrĩria namba nene ya ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga, augĩte mũrimũ wa kansa nĩguo wa kerĩ ũrĩa ũragũmĩra mũingĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ona thogora wa ũrigiti waguo ugakorwo uri iguru. And we will do all it takes to support your petition and support the enhancement of
cancer care facilities around the country. I know the government has committed to building a number of cancer centers around the country, from Kisii to Meru to Nyeri, I think, and many other places, but also to ensure that we allocate more resources towards cancer treatment. And I thank you for your diligence and your boldness. You are great Kenyans, and I thank you. Hihi naguo muingi matũra-inĩ marĩ na ũtaũku wa mũrimũ wa kansa ya mũmero. Na hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kansa ĩno? Aya nĩ amwe a arĩa twaranĩirie nao kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Tũiguana ya mũmero na atĩ ĩrehagwo either nĩ thigara, ĩkarehwo nĩ indo ta tobacco, ĩkarehwo nĩ indo ta bangi, ona nĩ gũtuĩkaga cai ũngĩnyua wĩ mũhiũ kũrĩ andũ ma-affectagwo nĩ kĩndũ kĩhiũ, ti cai mũhiũ, kĩndũ kĩhiũ kana njohi ndũrũ. Andũ matikoragwo na taũku mũingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kansa ya mũmero. Kana ngũririkanaga cũcũ rĩrĩa agĩe kansa ya mũmero, tũtiũĩ kana nĩ kansa ya mũmero arĩ nayo. No kĩrĩ kũmenyekana rĩrĩa ĩ stage 4, rĩrĩa ĩtheremire biũ. Tũmoigaga ĩhĩ agĩe na thĩna wa mũmero ngani nĩ ũndũ wa kĩ? Because we couldn't suspect atĩ nĩ kansa ya mũmero. Na so kuo no njuge atĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo mũno hakorwo na mathomo maingĩ megiĩ kansa ya mũmero tondũ yũkaine nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ kumana na ũguo rĩu thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yaheana mathomo kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩguo magĩe na ũtaũku wa mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ harĩ bata andũ maheo mathomo macio ma kũmenya ũhoro wĩgiĩ esophagus cancer. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Haya, ndeto nĩ wa kĩmĩigua na kansa ĩno ya mũmero ĩratuĩka kansa ciothe ciaturanĩrwo ikuũ iria ciraumana na mĩrimũ ya kansa. Kansa ĩno nĩyo ĩtongoretie harĩ ikuũ na nĩ twerwo ũnyui wa njohi itarĩ nginyanĩru, kũgucia thigara, kũhuhia ndawa iria ihuhagĩrĩrio mĩmera, ũhoro wa kũnyua indo hiũ, kwĩ andũ manyuaga cai mũhiũ mũno kana indo ngagatu gũkĩrũkia indo ta cang'aa, ũritũ mũnene, na twerwo icio nĩ imwe cia itũmi iria irarehe mũrimũ ũyũ wa kansa ya mũmero. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrika ũriku-inĩ wa ndeto ĩno na nĩgetha tũtaũkwo mũno makĩria twĩna ndagĩtarĩ, ona ningĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe mahũthagĩra indo icio na nĩgetha tũmenye kana hihi manaigua mogwati marĩa mangiumana na ũhũthĩri wa indo icio na kana hena makinya maragĩtacũkia nĩgetha gwĩthema na ũgwati ũcio. Tũgũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ kansa na kumana na gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ wa kansa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ataramu kuma mabũrũri 13 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ magomanĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mararĩrĩria ũrĩa megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ, na mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa science na ũthundũri Shaukat Abdurazak augĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũteithia ataramu aya gũcenjania meciria harĩ njĩra njega makĩria cia kũhĩtana na thĩna ũyũ. Tũramenyithio ici makĩria nĩ Werũ wa Mwangi. Namba ya arwaru kansa ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ cirĩ ũkĩa-inĩ mũnene igĩrĩra-inĩ rĩa gwetha ũrigiti wa ndwari ĩno. Na arĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, ataramu kuma mabũrũri-inĩ 13 ma gĩtarũ kĩa Afrika magomanĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrũnga ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũrigiti wa ndwari ya kansa, makĩria kansa ya nyondo, ta ũrĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya science na ũthundũri Shaukat Abdurazak aratarĩria. And the essence is really to build that capacity and capability, because when you look at non-communicable disease such as cancer, it's become really a monster, so to speak. In this country alone, we have over 43,000 cases with almost 30,000 deaths as a result of cancer. Kwaga kwa ataramu na indo iria cirabatarania gũkĩrĩkana nĩ mũhĩnga ũngĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna harĩ ũrigiti wa cancer. For public-private partnership so that we can be able to address this. But as we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country. Miriam Mikaeli akiuga atĩ Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhĩtana na ndwari ĩno, makĩria harĩ kũmĩrora ĩrĩ ikĩro-inĩ cia mbere. In cancer management through radiation therapy, nuclear medicine and radiology in countries across the world. Kenya helped pave the way in terms of strengthening radiation therapy first. Mothekeda ndagĩtarĩ Caroline Kariuki kuma thibitarĩ-inĩ wa KUTRH mabatana gwetha ũnyitanĩri wa honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia ihinda rĩa mĩeri 5 rĩa wetereri rĩrĩa
arwaru makoretwo magieterera niguo kwamukira urigiti. We have challenges in terms of equipment, but we are happy that the government has, directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months. Grifotra shesheni ya kwina Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio ni ati arutani na aruti wĩra angĩ a university mathiĩte na mbere na kuga matigũcoka irathi nginyagia thirikari ĩhingie matanya mao o rĩrĩ mũgomo wao ũrĩ wiki ya gatatũ. Na ũmũthĩ arutani aya kũgerera ngwatanĩro yao ya UASU magitongorio nĩ mwandĩki mũkaru Dr. Constantine Wasonga matinda university-inĩ ya JKUAT thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Juja. Na tauria Moses Gigi aratarĩria matinda magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte arĩ njĩra ya kuonania matũkũya mao. Kĩharo gĩa gũthũithĩra arutwo makĩhumbwo thũmbĩ university-inĩ ya JKUAT Juja kĩgarũrĩtwo na gũtuĩka kĩharo kĩa mathako matiganĩte. Arutani na aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ makĩhũthĩra mahinda mao ũmũthĩ kwĩgangara arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wao harĩ mũgomo ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ arutani a university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mathako tondu andu me mugomo na tutingeikara tuigite andu handu hamwe uguo tuire ni turigea na muthenya wa mathako o muthenya tondu thirikari ndirira tuhe kiria twaiguanĩire ni maguturiha mbeca 7.9 billion cia CBA igitwaicainanĩire o 2020. Matongoretio ni mwandĩki munene wa kiama kia UASU Constantine Wasonga. Arutani aya maugite thirikari nĩ roya mũgomo wao na ithako. Implement 2025-2029 CBA and bank the money. Before the money hits your account, the strike will continue. This time I'm not going to write useless clauses of the CBA that the money will be paid on or before. Never submitted a substantive motion, and therefore our strike is legal, grounded in court, and even approved by the Attorney General. Simujipigie makofi. Makiuga matigũcoka kĩrathi na ihenya na megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ona mĩnene makĩria nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio. Nĩ tũra-sympathize na arutwo ona aciari arĩa nĩ ũndũ wa ciana cia gũkorwo nĩ iracererwo hanini, no kĩrĩa ndingĩmera nĩ atĩ no tũraria na thirikari ona ũmũthĩ kwĩna mũcemanio tuone kana tũkũiguana, tondũ kwaria mona arutwo acio maragĩthoma nĩgetha moke mandĩkwo matuĩke arutani na angĩ mandĩkwo nĩ thirikari ngĩkonde ngĩgĩtĩa ũiguanĩro wao na aruti a wĩra hau nĩ mahĩtia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Arĩmi a macani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka kũmakinyĩria bataraitha ya thogora wa thĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra bonathi ĩrĩ igũrũ mwaka twerekeire. Magĩkaya nĩ kĩmera kĩhĩtũku gũkorwo gĩtekire wega igũrũ rĩa gũcererwo gwa thumu ũyũ, morĩtie matikae kunwo moko o rĩrĩ macokereirie ũrĩmi wa macani kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere gũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa arĩmi aingĩ a macani gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩcakaya kũrũmĩrĩra bonathi ĩrĩ thĩ ĩrĩa mamũkĩrĩte mwaka ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti ya Nyeri, arĩmi a mũmera ũyũ nĩ macokereirie mĩgũnda makiuga o nĩ makenereire bonathi ĩrĩa maramũkĩrire. Reke njuge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa bonathi ũguo tũraheirwo, no tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo na nĩguo mwaka ũyũ ũngĩ tũkahota kũrĩhwo wega. Nĩtũkenete ithuĩ ta atuithia na ta atui ũguo tũtuagĩra athũngũ aitũ. Tũkenete nĩ ũndũ ũguo maratũrĩhire mbeca cia macani, tũrĩ akenu na rĩu nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ magũtuongongera ona cia mweri mangĩgĩtuongongera ikinya cingĩthate rĩ no tũkene mũno. Ona thengia wa kwamũkĩra bonathi marauga bataraitha ĩngĩmakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mekũhota gũkũria cai ũrĩ na ikĩro cia igũrũ na kuongerera kiro na ũguo gwĩtahĩra mathogora mega thoko-inĩ cia nja. Tũtiĩ tũrareherwo bataraitha mĩaka ta ĩtatũ kanena nĩ mĩaka ta almost ĩna rĩu tũkoretwo twĩna thigithigi ya bataraitha na no tũũrie tondũ hĩndĩ ciothe tuonaga bataraitha ya ondwo gũkagĩa na macira igoti-inĩ. O bataraitha ya ondwo ona kũrĩ mwaka tũtaheirwo bataraitha andũ macokeirio mbere. Makĩria gũcererwo nĩ bataraitha
tugacererwo mwaka tutie turona fertilizer na ntweteire gwikira cai fertilizer riu uramerio no ngai ni tondu ona nduri fertilizer koguo ko ni maturehagire fertilizer teneri no tuhota gwikira cai wito na gutua wega ona gwagetha grade nigetha tugakinya maciaro mega. Arimi aya ari ni itinga ria gathuthi na rira rirarihire bonathi ya ciringi 56 ari niyo ya gatatu iria njega muno mwaka uyu maroria thirikari kumaguragira fertilizer kuma kuri athondeki handu ha kuhena kandarathi cia urehi na iria marauga niyoyaga ihinda mangigakinyirwo niyo migunda-ini. Niyoya maugite rigituika ria kuiguo nirikwambatiria murimi wa macani gikiro kingi ari hamwe na kwamukirithagia bonathi iri iguru tondu macani ni ithe gutiri kindu kiega guku ta muti wa macani na riu turahoya tuthondeke riu macani wega tondu tugaga wega plus wega equals wegega koguo tweka wega tuthondeke wega macani hindi ino ingi tukariho wega muno koguo na icio tuhetwo tuiganire piu handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njita Theuri wa Bago. Riu tukwamba kuhiuka matura-ini tunyitanire na andiki aitwa mohoro thiini wa tabarira ya Ndeto Kimurutio tugicokereria turike nderetini otauku hwaini wa umuthi ririkana turathoma maingi megie kansa ya mumero. Mohoro Kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Reke twirore kaunti ya Nairobi guikaire. Mbeu njithi mwena wa Dagoretti nimanekenete ni undu wa kwambatira gwa thogora wa muturire makigona kwamukira motungata ma bata kuma kuri thirikari marabatara mbeca riu makienda thirikari gutacukia makinya marumu ari hamwe na kumahe mieke ya utongoria. Hakuna unga ya mia tire ginya sukari utogora ginya ciringi ya gafote hakuna hadi kuota kila kitu iko juu so advisors a president niyo mahitaji tondu matiuka ground tondu mokaga magathi makamuhenia maisha iko juu kila kitu iko juu tige fade imagine a day 1050 tiriri ino ni thirikari iri gutwe nayo thaisi kindu giothe ni pesa thaisi ri turathiha ni hatwerekeire ithui njombe unjithi tweragwo ati ni ithu atongoria rucio rutire rwakinya. Ndeto Kimurutio kuma Dagoretti ya muhuro kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a itura ria Langas County-ini ya Uasin Gishu ni maroria honge cia ugitiri gutacukia makinya maria magirire niguo kurigiriria kura gwa ciana nini gicigo-ini kiu. Aikari aya marauga ati ni maraikara na guoya thutha wa ciana kura na itiracoka kuoneka. Ciana ni cirora na tinene muno guku Langas na ni tureciria ati no nginya gukohi kwino tondu njira wengi marathi nayo tondu tutiramenya ni kirathi na mbeta ciana ici ni irona na tinene muno cigacoka cikakwa kuoneka. Sasa zaidi tuanze kuangalia jinsi ya kuwa na ile security kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu sasa watoto wengine wanapotea na wasipatikane na hiyo sasa ni kitu imesidi katika nchi yetu ya Kenya hii. Nasema tuanze kuangalia ni nini inafanyika kujua watoto wetu au wadogo. Nyario eno ikinyitwo baru ni atongoria a ikundi citari cia githirikari aria marauga ati no nginya undu uyu uthuthurio na uhote kuninwo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Muigi wa matura matiganite ma Laikipia irathiro ni ukaire thirikari ithondeke barabara itiganite guku kuona nyingi ni cia tiri na ni irathukire muno riri kurari na mbura nene o ati nyingi itiragereka ihinda-ini riri. Mbura ino iraurire irathukirie bara ciothe nginya rirari ya arami marekirire iraka na nginya tha ici ya kuthi kuma na nyungu the waters ithukite yothe wathi bara cia matura-ini ciothe ni thuku cienjekete ni mbura. Thirikari ino ya kaunti ya Tigithwo ndiri nduturorere barabara cia kuma cia guthie Libagureti Kabanga kuuothe gutiri ona ngari ya four ona itinga ritingĩingĩra. Thina uyu wa guthuka gwa barabara hindi ya mbura uturaga wicokeraga thengia yacio guthondekwo riria gutaraura na riu aikari aya moritie thirikari guciethera kihonia gia gutura. No ndimere matuthondekera bara ciothe nigetha ngari citu itiga guthukaga wira ututa wokui ngari citu irathi gathuka turenda mabe matuthondekere bara. Ndeto Kimurutio de kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru.
Atumia a ndigwa kuma mwena wa Moro ni moretie thirikari gukorwo ikimarumbuyagia kaingi kuona aingi riria matigwo ni athuri ao macokaga kuhetukirio menyamaro ya gutunywo migunda oro undu umwe na indo ingi na ona amwe magacoka kuingatwo miciini iria matigwo ni athuri ao. Atumia a ndigwa ni mathinagio muno uhoro wa migunda, uhoro wa indo iria matigirwo, ona family igatigana na mutumia ucio agatigwo weru-ini ario wiki. Tungihoya thirikari tu ingitikira kuroraga atumia a ndigwa, ona ingigia na kigina gia guteithagia atumia. Moritie thirikari guka na mubango mwega wa gutigirira atumia a ndigwa ni maragitirwo bururi-ini, na oho makiuria thirikari guka na kigina kia atumia a ndigwa gia kumateithiriria guthie na mbere na miturire riria athuri ao mameherera. Na kwa vile kuna wengi wanasema eti serikali inasaidia wajane, eti pesa zinatengwa za wajane, sisi hatusioni. Mimi tangu nikufiwe 2014 sijaisikia kama wajane wanasaidiwa pesa. Detoke Murutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa Moro Kimurutio kaunti-ini citu. Na tugagicokia ngatho muno makiria kuri andikitwo mohoro ni gutuceria matura-ini na twagikorwo tukimenya maria magitinda muthenya wa umuthi. Riu ndagika 25 nicio ihitukite hari thaa imwe, nitakuga ni ihinda riega muno makiria tukorwo tukirika thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Uma no waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Na mweri uyu wa 10 ni tugukorwo tukiaragia maundu matiganite megie murimu wa cancer, tondu ndigwiciria hakiri undu wa bata muno makiria ugagikira ugima mwega wa mwiri, na mweri uyu ugikoragwo ukigitwo keheri uri wa gukorwo kimurika uri andu mangithema mangithomithio uri mangithema kunyitwo ni murimu ucio, kana hiyo mundu angikorwo anyitetwo niguo uri angikiona uteithio, ona ningi uri mundu angithimwo na niguo amenyekane kana enaguo. No hwaini wa umuthi gwenda tukorwo tukimurika murimu wa cancer ya mumero, na githungu njiguo gitwo esophageal cancer kana cancer of the esophagus. Na gitumi kia nyende tumurike tabarire no hwaini wa umuthi ni amukuri riboti iraumire na ironania ati hari ikuo ciothe iria ciraumana na cancer guku bururi-ini, wona ciaturanirwo cancer iria iraumana na ino ya mumero niyo irakorwo na ikuo iria nyingi muno makiria. Na gugatuika ati gitaru kia Mount Kenya kundu ta Murang'a na icigo ingi cia gatagati ga bururi murimu uyu wi iguru muno makiria. Noguo no njende hwaini wa umuthi tukorwo tukiuria ka hihi ni miikarire kana ni mirire kana ni mikire ya maundu iriku iratuma murimu uyu wa cancer ya mumero wa mbere gukorwo kiongerereka na njira muno nene muno thini wa gitaru kia Mount Kenya, na wa keri ukorwo niguo uragikorwo kiuraga andu na njira nene muno makiria. Ataramu ugima wa mwiri magitariria makauga ati hamwe na itumi iria iratuma murimu itumaga mundu agie na murimu uyu wa cancer ya mumero, wa mbere ni mirire, na makagweta uhoro wa unyui wa njohi tariguo uratongoria na njira nene muno, na muno makiria njohi cikoragwo cie nduru. Wa keri ni ugucia wa thigara. Wa gatatu no nduri uramakia andu aingi ati ona uhuthiri wa indo hiu muno, taru agikorwo ni wendete gacai kahiu muno kana gacuru kahiu muno, njirega guthie na kuria mwena wa engineer hindi kwari na heho muno, heho iria yukaga na kibii ati ona ndungiona mundu wi hau mbere yaku ni kibii. Na tukiheo cai wari muhiu muno no ni undu wa uhehu ona tutiguaga uhio wa cai ucio. Riu mundu akundaga cai na agakimeria, na by the time onorani na gikombe gia cai ona ni uhorire. No riu muthenya uyu ungi niguo twakorirwo tukimenya ati turanyuire cai muhiu tondu twaraombokete ni micitu ciothe aria kwanja tutamenyerete kunywa cai muhiu. Na riu uhoro wa kumakania ni ati kuratuika uhuthiri wa indo hiu guo ni uratema itemi hari murimu uyu wa cancer ya mumero. Gugatuika ona kuhuhia ndawa ici cia iria cituhuhagiriria mimera itu ni undu wa tutambi na turugi na indo iria ingi githukagia mimera itu, na gukirwo na itumi ingi nyingi muno cirakigwetanio na cancer ino ya mumero.
Na hwaini wa umuthi ni ngwenda tukorwo tugithoma makiria ciige murimu uyu tondu riria watuika niguo urakua mioyo iria meingi muno makiria hari ndwari cia cancer ri ti murimu tungikirira na nikio tukorwo tukinyitania na ndagitari ori wica ikuhi na nigetha tukorwo tugithomithio makiria uria tungithema tondu tugaga kugiririria ni kwega ona gukira kurigita. Indi mbere yo ndunjitikirie thome ndumiri cigana ona tondu ndona ni ukinyirio gatene na nigetha tukorwo tukinyita ugeni ndagitari uria twina ke hwaini wa umuthi. Utauku wa Deto. Na gwambĩrĩria na ndũmĩrĩri ya Kariuki Ndubai kuma Kinyaga Kagio Kirinyaga kaunti arauga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũheana mathomo megiĩ ũrĩa andũ mangĩthema kurwara murimu ucio wa cancer. Ithuĩ Kariuki na tutietagĩrĩra thirikari nikio twĩ haha twĩta tabarĩra ya Utauku tũgĩkũrehera mathomo macio tono nginya o mundu ateme itemi rĩake harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩhĩtana na thĩna ucio. Dawa icio nicio muno ni John Muthoga kuma kia Matheri na ndinamenya urari uhoro wa dawa no ndireciria ni urari uhoro wa dawa icio cia gukihuhiriria mimera. Ni gitawa Almagogo ni ndirona Akenya ni mabatie ni kwimenyerera na gutigana na njohi na thigara niguo tuonekana ni tukunyihia cancer. Murimu wa cancer ni uturigithagia muno kiria kiurehaga tondu ni murimu utamenyekaga ugiuka kaya ataramu aria mohigiriire mathire ko Paul Mwangi wa Kigoco kiuria kiega muno no ngakwira twina ataramu acio na nikio twi haha tuthome na nigetha tumenye maria marakirehe mirimu teno na tumenye njira cia gwithema. Haya nie uria ingioria thirikari ni kuhitukio kigina gia kunyitira arwaru cancer guko bururi-ini. Mr. Githinji Saddam kuma Tuthukuria Kangema ni ndumiriri njega ona gutuika turauga ona mbere ya turigitite korwo twathoma na tumenye ura tungigiririria ri no gukorwo kuri wega makiria. Andu ni mathomithio uria mangiota gwithemana na cancer ya mumero. Kariuki Mucovi wa Gathambi. Haya reke nyambe nginyie ndumiriri hau ni amu ni ngwenda tukorwo tugithoma maingi tumenye hihi niki giatuma cancer eno ya mumero igituike ati niyo ya kiingiha gukira cancer iria ingi na muno makiria gwakinya ni ikuna twiyuria atiriri gitaro kia Mount Kenya ri kari ki hihi ni maundu megie maria marigiceirie ni meikarire itu ni mirire itu ati niwe ratongoria hari cancer eno ya mumero. Njitikiria nyite ogeni Jathani Kamau agiturehera ndagitari Kinuthia Njenga nigetha tuteithie gutaukwo ni maya na mangi maingi. Karibu sana Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis natagwatariria muthenya wa muthi turakimurika uhoro wigie cancer ya mumero na kuria hoino muthi gikiri na ndagitari Kinuthia uria gwamba ndimwe ihinda riri ambiakithia muthikiria itu na agitamburukie. Ntakwaithia muthikiriria amaritwa njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga kuma St Peter Nan Medical Center Rwaka. Ndagitari nituonete murimu uyu wa cancer ya mumero ni thite na mbere kuongereka guku bururi-ini ukirigithanio na cancer ici ingi. Gitumi niki? Kiarĩria horo wa cancer ya mumero turaria cancer ya kuma haha karakara niho twitaga pharynx kwaruruka nginya haria mumero ucemanagia na gatathira. Na cancer ici ni gukorwo mithemba iri especially mwena wa rugongo kuma mumero nginya gatati-ini ni iria twitaga squamous cell carcinoma. Tuma hau mwena uria kuma hau kwaruka na kianda ni iria twitaga adenocarcinoma. Cancer no ikoragwo cancer tugane of poor prognosis uguo ni kuga kaingi murimu wanyitikana murwaru ni akoragwo na ihinda iritu muno tondu murimu kaingi nduri dariri unyitikaga late na wanja kunyitika late ugakorwo murwaru uyu ukimugia na ringi ukamutoria. Na ndagitari ungigwa ni irio iriku ciracungirira kuhiriria murimu uyu guthie na mbere kuonekana guku bururi-ini? Itumi iria cionekanite kaingi ikosaga murimu uyu wa mbere ni njohi na especially njohi iria uraigua ni njohi iria traditional ta igua Chang'aa, Buza
music na icio rona igikananio ugakoraga njohi icio ri citikinyanĩire kihango na nĩ ũndũ wa njohi icio nĩ irathi ikahũrũra na igathukia mumero. Kunyua thigara, kunyua indo hiũ especially ta cai kana maĩ kana kĩndũ gĩothe kĩhiũ, kana mũndũ agakorwo nĩ arũngũragĩrwo na nĩyo twĩtaga gastroesophageal reflux disease chronically. Age nayo nĩ ikoragwo play a part, to mũndũ wothe wakinyia mĩaka 60 nĩ increasaga risk ya kũgĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na scar kana tũrema mũmero-inĩ na rĩngĩ tũrehagwo nĩ ũndũ wa kũnyua indo cirauka ci abrasive, nyamũ ta njohi ici itakinyanĩirie ici ikoragwo ci illicit drugs kana njohi, overweight kana mũndũ gũkorwo na ũritũ mũkĩru, chemicals ingĩkorwo ikĩhũthĩrwo na especially irio-inĩ citũ ta ici ũrona pesticides, kana rĩngĩ mũndũ agakorwo na infection ya nyamũ twĩtaga human papillomavirus ĩrĩa twĩtaga HPV ĩrĩa nĩ ĩkosaga cervical cancer ona nĩ ĩkosaga cancer ya mũmero. Na nĩ ndariri irĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩigua nĩgetha athiĩ akahoe ũtaro wa ndagĩtarĩ? Dariri cia mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ikoragwo rĩngĩ mũndũ arĩ signs ndakoragwo na dariri. No wahota kũigua mũndũ nĩ anjia kũgĩa na thĩna wa kũmeria, mũndũ nĩ araturwo akĩmeria, nĩ ararũngũrĩrwo, nĩ arate ũritũ, nĩ aranjia gũkorwo akĩigua mũgongo gĩthũri, ruo gĩthũri especially haha twĩtaga mid chest kana gatagatĩ wa gĩthũri na ruo rũu rũgathiĩ na hau mũgongo, gũtahĩka kana kwanjia gũkorwo mũrimũ ũthiĩte mbere mũno rĩ nĩguo mũndũ ũcio akĩanjia kũgĩa na kwegetha. Na ndagĩtarĩ Kĩnuthia, cancer ĩno ya mũmero nĩ mũrimũ tũngĩhota kwĩrigĩrĩria na nĩ makinya marĩkũ tũngĩhota gũtacũkia nĩguo ũkĩnyihia ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Nĩ kwambia andũ aitũ manjie gũtiga kũnyua njohi, na mũndũ okorwo nĩ kanyua njohi iria igereire irugĩtwo na igetĩkĩrwo nĩ thirikari, gũtiga kũnyua thigara, avoid kunyua indo hiũ, na mũndũ anjia kũrũngũrĩrwo agathiĩ thibitarĩ tene, na anjia gũthiĩ thibitarĩ gĩtũmi gĩkonekana na kĩonekana mũndũ nĩ ekũhota gũthondekwo, kũmanage weight itũ, tondũ kaingĩ ũngĩkorwo mũndũ ena ũritũ mũingĩ nĩ anjagia gũkorwo na thĩna na complication, na especially irio tũkũrie wega na avoid especially exposure ya mũrimũ wĩtagwo HPV kana human papillomavirus ĩrĩa tũĩ mostly nĩguo ĩkosi oral cancer kaingĩ ĩrehagwo nĩ nyamũ iria twĩtaga oral sex. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ onekana na mũrimũ wa cancer ya mũmero, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya ũrigiti ĩrĩa yonekanaga gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ kũrĩ treatment iria twĩtaga ta surgery, na especially mũrimũ ũngĩnyitĩkana tene, nĩ kũrĩ chemo radiation ĩkagwo na ĩyo nĩ gũcinwo na mũndũ akaheo chemotherapy, na mũrimũ ũngĩkorwo ũthiĩte mũno rĩ andũ aya nĩ maheagwo stent, esophageal stent ĩrĩa ĩkĩragwo, na treatment ya mũrimũ ĩringanaga na stage mũrimũ ũyũ ũkinyĩte kũ, na kũrĩ diagnose mũrimũ ũyũ mũndũ nĩ ekagwo endoscopy, na endoscopy haha ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ endoscopy ĩrĩa ĩtagwo OGD ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma mũmero ĩthiĩ nda, na nĩ tũrekomendaga mũndũ ekwo nyamũ twĩtaga bronchoscopy, rĩera njĩra ya rĩera ĩthiĩtete kuma karakara kũingĩra nginya bronchioles. Nĩ kũrĩ CT ĩkagwo nĩ ũndũ wa gũ-stage mũrimũ ũkinyĩte kũ, na ingĩ iria twĩtaga PET scan, na PET scan iroraga kana hihi mũrimũ ũcio rĩ ũspreadete nginya kũ. Ideally kĩrĩa tũkwĩra andũ aitũ nĩ memenyerere, mũrimũ ũyũ nĩ wonekanĩte mũno, na mũrimũ ũyũ wanyitĩkana nĩ ũrakorwo ũkĩnyitĩkana very late stage na ũgakora ĩgĩkosi ikuũ nyingĩ mũno. Nĩ ũrakorwo wĩ very expensive to family nginya harĩ thirikari, tondũ chemotherapy na radiation ici rĩ irategemea na mbeca iria rĩngĩ mũndũ agakorwo ecĩbĩire. Cancer nĩ mũrimũ ũngĩrigĩrĩrio, nĩ mũrimũ ũhonaga ũngĩnyitwo tene, na tũkũria andũ aitũ makorwo magĩkwo kĩndũ twĩtaga early screening, tondũ ĩyo nĩyo ĩdeterminaga prognosis ya mũrwaru. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, again amarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma thibitarĩ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na Fidelis hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ wakĩiguĩra kuma kwĩ ndagĩtarĩ, na niĩ ndikĩra ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thank you. Nĩ ngatho mũno Jathani mwĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kũrĩa St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Na ngwĩciria nĩ twatarĩrio wega mũno makĩria mamwe ma maũndũ marĩa mararehe mũrimũ ũyũ na njĩra nene mũno makĩria, na ũhoro ũrĩa ngĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ ndĩraigua akĩrongoreria mũno nĩ ũnyui wa njohi iria ndũrũ
kana iria itari nginyaniru iria ithiaga igatheca kana igatiga karonda hau mumero-ini. Uhoro wa thigara ucio na ndurakinindi guteterithio. Na ni atwira ungigua wina dalili imwe ta kuiguaga ruo kimerio, ukaigua ni urarungurirwo, ni uratahika, ukaigua ruo githuri, kwegetha. Ihi mau no mamwe ma maundu maria mangituma wende gukorwo getha woni wa ndagitari kana guthimwo kana urigiti, na nigetha ukimenyeke kana ni thina ucio kana ni thina ungi, tondu toguo twira murimu wi kumenyeka tene ni ukoragwo ukirigitika na ihenya. No wa bata muno makiria ona ni gwithema, na ni twakigua njira imwe iria tungikorwo tugithema gukorwo tukinyitwo ni murimu ucio. Ndenda kuoya thimu igiri tu na nigetha njigue woni waku, na nigetha tucoke tugicere kuria mwena wa Gicua-ini, tondu ni ngwenda twaranirie na mundu ukoretwo uhoro-ini ucio wa kugucia thigara, na ari uhoro-ini ucio agakorwo agitungana na murimu ucio wa cancer ono ko tuwe warwarire, na nigetha tuigue experience yake na hihi kana he undu tungithoma. O thimu igiri tu. Hi. Amen. Itago Njuguna Muturi kuma Thamada. Yes, Njuguna, woni waku? Nĩ mwega biũ mwana wa ithe witũ ngĩkĩra ndereti-inĩ rĩ. Mũrimũ tarũ nĩũtuga my sister warwarire nĩ ũndũ ũcio na gĩkua wa mũrimũ ũcio wĩtagwo wa cancer. Pole. Rĩu nĩ gũkuga atĩ korwo manoko tũkĩte ataaramu acio matwĩra atĩ korwo no kũgĩe na indo wa kwĩgirĩrĩria indo ta icio rĩ. Na korwo nĩ tũkĩrigĩrĩria atiriti tondũ nĩ tũtwaragĩrĩra rĩngĩ maũndũ ona marĩa tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ tũtigane na mũndũ kona rĩngĩ no tũretwarĩrĩria indo ta thigara tondũ ndacigua. Okay, asanti, nĩ ngatho mũno Njuguna, no tũgeithanirie kũu mwena wa Thamada. Haya, njoe ngĩmwe na nigetha tukorwo tukihiuka kuria mwena wa Gicua-ini. Thirikari ya Hi. Hello, Inoro. How are you? Fine, Jason Mureithi. Ng'ondu ciake ka mundu acokagia atia? Woni waku ritwa riaku na woni waku. Tawa Macharia Muiga Mukurino. Ati ni mundu no? Macharia wa Muiga Mukurino. Yes, bwana Macharia. Ndake muno ni koletwo ni ndicabeki munene wa Inoro. Karibu sana. No ndake ni toido. Riu ni kiria ndingikiuria ndagitari ri. Riu ndina miaka 75. Ndina 75 ri. Mumero-ini ri. Ndatua gwathimura ri. Ndiguaga ruo. Na rĩa ngũigua niĩ ndikĩhũthagĩra drugs ici ihũthagĩrwo. Na njikaraga nyikihanga kĩũria rĩu rĩ, na ndakena mũno nĩ Inoro tondũ ndiĩ ndaingĩra ũtukũ rĩu nĩ ngũka ũtukũ. Rĩu ũndũ ũcio no njuge ndagĩtarĩ atĩ rĩrĩa ngũhaya ngathimũra ũkaigua ruo. Ngaigua ruo harĩa mũmero-inĩ harĩa gatagatĩ-inĩ. Haya. Na kone gũthiĩ ndĩrathiĩ kahinda karĩa kanene rĩ, kanini rĩ, ngaigua ruo na mathugumo ndanĩria ngona mahana thakame. Ndingĩkate ndagĩtarĩ andarĩ ũyũ nĩ Macharia Muiga Mukurino. Haya, nĩ ngatho mũthuri ti Macharia Muiga Mukurino. Tũkũneana kĩũria gĩaku kĩu gwĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na njũĩ rĩrĩa agoka haha mũthenya wa Thursday mena Njuguna na Karwĩmbo nĩ agakorwo agĩcokia kĩũria kĩu. Ĩndĩ rĩu ũkũnjĩtĩkĩria tuhiuke mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Gicua-ini tondu Francis Madi na mugeni guturehera. Karibu sana Madi mwena muthuri ucio. Thengio muno ni ndirakunyita na njira iria njagiriru ndi mwena wa guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha. Na thaa ici ndi handu hetagwo Feri haria ndatungana na muthuri umwe. We ni mundu ukigucangagia tuthigara ni gukorwo agitwira ritwa riake na ringi agitwire we kana hihi ni tukoragwo tukirehe miake ya gukigia na kansa kana kunyitwo ni kansa ya mimero. Kwambiriria na ritwa riaku? Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩtawa Karanja. Ndambĩrĩirie kũgucia thigara 1998 o hĩndĩ ndarĩkia mathomo.
no reke njuge ngĩambĩrĩria kũgucia thigara ndamĩgucagia tarĩ rika yani kuonania nĩ ndaneneha no ĩgĩthiĩ ĩgĩtuĩka ya kũnyingĩra thĩinĩ wakwa na thigara reke njuge baba mũnjiari etagwo Karanja wa Thuku ũrĩa mũĩ oragirwo nĩ thigara kansa ĩyo ya mũmero. Hena my father ũngĩ mũnini wĩtagwo doctor nake akuire no kansa ĩyo nĩ ũndũ wa thigara. Rĩngĩ we nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ na mbere na kũgucia thengia wa kuona rĩngĩ acio nĩ makĩhurũkire nĩ ũndũ wa kansa ya mũmero? Thigara nĩ mũrimũ mũndũ athiaga akagũra thibiti nduka-inĩ ũkambĩrĩria kwĩruta no rĩrĩa yakũingĩra niĩ ngeretie njohi nĩ ndahotire gũtiga niĩ mwenyewe no thigara nginya ndagĩka ĩno nĩ ndaremirwo gũtiga so nĩ mũrimũ na rĩngĩ no wende kwĩrirĩria rĩngĩ gũtiga kana kũnyihanyihia wanageria ũndũ ta ũcio? Ingĩhota gũtiga thigara thaa ici menye biũ kaũndũ kau nĩ gathira kanyota ũcio wathiga tondũ nĩ kanyota njiguaga ona nyone ndawa no kũgũra ingĩgũra tondũ hũthĩrĩte mbeca ciakwa nyingĩ mũno ngona andũ magĩkua na still nginya afya no mũndũ nĩ athiraga yani mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgucia wa thigara ũguo nĩ njũĩ. Tawe ũngĩbatara ũteithio ta ũrĩkũ nĩgetha ũgĩtige kũgucia? Niĩ ingĩbatara mũndũ ũrĩa ũngĩnyonia makinya merĩ matatũ marĩa ingĩnyita kana marĩa ingĩkinya niĩ ndige kũgucia thigara. Na rĩngĩ mũndũ wĩ kũrĩa nja mũndũ ũrona rĩngĩ tarĩ kamwago kana gastarehe ũguo angĩenda kũgucia ũngĩmũhe ũtari ta ũrĩkũ ũguo? Niĩ ingĩmwĩra kwanja mũndũ ũtarĩ wagucia thigara na ũrĩa ũrerirĩria kũmĩgucia either nĩ ũthiaga na arata maragucia thigara please ndagũthaitha ndũkanagerie ona kũmĩgucia papu ĩmwe kana igĩrĩ tigana nayo menyaga nĩ mũrimũ. Aya thengio mũno gũcokia mwaro na kũrĩ we studio niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Madi na njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Gĩtaũ wa Karanja nĩetĩkĩra kwĩitũrũra kana gũtuĩka vulnerable atwĩra kaũndũ kau ũrĩa kamũgiĩte na ũndũ wa kĩeha mũno makĩria mũthikĩria ndiũĩ kana nĩ waigua atwĩra atĩ nĩ oretwo nĩ andũ erĩ a hakuhĩ mũno nake kũgerera mũrimũ ũcio wa kansa ya mũmero. Wa mbere nĩ baba wao nake ũcio ũngĩ nĩ baba wao mũnini no othe atwĩra nĩ magucagia thigara no nake atwĩra nĩ ekorete thĩinĩ wa hatĩka ĩyo na nĩ ageretie kuma na akaremwo na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria na nĩ ndaigua nginya gĩkĩihoya atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũĩ hihi mũtaratara angĩteithĩka kana hihi ndawa kana ũndũ medical angĩteithĩka gũkorwo akĩĩruta thĩinĩ wa bondage ĩyo no akene mũno makĩria atanakinya nĩ ũgwati ta ũcio wagĩtũngire a baba ake. Na wa mbere tũgũcokerie ngatho mũno Gĩtaũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka vulnerable na kwĩyaria na no tuge kũngĩkorwo he mũndũ institution kana ũndũ hihi mũtaratara mũndũ ageragĩra nĩgetha akiume ũkombo-inĩ ũcio ũngĩtwandĩkĩra haha no tũgũkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ ndũmĩrĩri na tuone kana nĩ egũteithĩka. No he ũndũ ũguo angĩkorwo atĩ ndũingĩrĩte mũtugo-inĩ ũcio wa kũgucia thigara atwĩra we aingĩrire nĩ ũndũ wa ũconi angĩkorwo ũraigua tu kwĩrirĩria atwĩra tafadhali kũingĩra nĩ raithi mũno no kuma nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno makĩria. Gwĩcia no twathoma kaũndũ na Joe Mwekio gũcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ we wothe wanyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Otoguo ndakwĩra mweri ũyũ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maingĩ megiĩ kansa itiganĩte na nĩgetha tuone twaya gũteithia mũndũ ũmwe na akorwo agĩĩthema gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Ngatho ingĩ cia mwanya njokeria ndĩkĩtwa mohoro Njathani Wacuka na Madi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno. Niĩ no gũkwendithĩria hwainĩ mwega gũcoka hacia ndatha inya na mohoro njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 50
6 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi mũthĩnjĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũngĩkorwo rĩ thĩinĩ wa cooperative wĩna mũnyaka wa mwanya, na gĩtũmi nĩ tondũ CIC mena CIC Corp Care Medical Cover. Thĩinĩ wa CIC Corp Care Medical Cover nĩ ũrakorwo ũkĩheo cover ya ũrigitani hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wakoma thibitarĩ kana wathiĩ thibitarĩ na woima mathĩna ta ma magego, ma maitho, oro na mathĩna marĩa mangĩ oro mothe. Ona rĩrĩa wahurũka, CIC Corp Care Medical Cover nĩ marũgamagĩrĩra ngarama ya mathiko. Ũngĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa cooperative, rĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũingĩra thĩinĩ wa CIC Corp Medical Cover nĩgetha ũkĩrĩma ũgakoragwo wĩna ũgitĩri. Kwa ũhoro makĩria, andĩka SMS kiugo Corp Care na nĩ kũgerera 22471 kana mandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp 0703 099 000. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩ gũkũ Embaringo na Embaringo ĩkĩeni. Gũkũ nĩ hakuhĩ na itũũra rĩa Watuka. Gũkũ nĩkuo twĩna